Manyitĩte. Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ. Matikĩragwo. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Nĩ mĩthoko ĩrathondekwo gũkũ, nĩkĩo ũraigua inegene na kũu thutha, no tũkĩrĩ kuo wega mũno. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ, kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ, mwe mũtũ manjĩtaga Njenga Mbuyu. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Handũ warũma rĩ, rekei tũige thayũ na tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo itĩo. Karibu sana, Njamba ya Wĩra, good morning. Kwana atĩa, Mike? Ndiguĩte kunuka na cere. Nĩ wageithirio kuma Girigiri, Nyahururu na kũndũ gwĩtagwo Gatirima, nginya Kĩnamba. Ndageririe oro ũguo tondũ mheshimiwa Kimani wa Ngũnji gĩciragia njikaraga Inooro, ndarĩ gũcera na ngĩmaka mũno atĩ athamaki othe a bũrũri ũyũ nginya the fifth matũmagĩra barabara njũru mũno ĩtagwo ya gũthiĩ Naikuru. Ũrĩ watwara ngari ũtukũ barabara ĩyo? Ĩyo bararĩ. Tondũ itonga ici ciothe nĩ irĩ property Naikuru, nĩguo ndĩreũririe rĩ na State Lodge rĩ, nĩ ĩtagwo State Lodge nĩ Naikuru? Ĩ, State Lodge. Yani gũtirĩ kwagĩa na mũtongoria wĩna meciria ma gwĩkĩra rĩni inya. Na ndiũĩ ka nĩ oirwo to State House, I think. It is a State House now. Yes. Tondũ rĩu ũngĩrora kuma haha rĩ, Tondũ Nakuru is a city. Is a city. Rĩu rĩ rĩni inya Kĩmani wa Ngũnjiri, tondũ nĩ njũĩ ndakĩonaga wega ũtukũ mũno rĩ, agaikara mwena ũrĩa atarĩ na ihenya, nona mĩena ĩrĩ. Rĩu niĩ wakoraga wakora rĩrĩ, Njenga, rori turera ta 10 ciĩ mũcũgi na kwĩ kĩbii na mbura. Rĩu mheshimiwa Kĩmani, tondũ nĩ njũĩ nĩ arakĩaria, arata ao nĩo makĩrĩ makĩrĩ ũthamaki, ngwĩciria no ĩkorwo ĩrĩ rĩni inya, ikorwo irĩ barabara inya, akwambata makagera icio igĩrĩ. Marori namo maya, Njenga, rĩ nĩ magerio nja wa barabara ĩyo, tondũ ndũĩ magĩcokaga makagera maĩ mahiũ. Githĩ ticoka? Macoka kũng'era harĩa Naikuru. Maĩ mahiũ. Meherio kana reri ĩrĩa onakorwo twĩragwo yatwarirwo na gũkũ gĩthaka-inĩ yoneke ũrĩa ĩgũgĩtwara turera ici, But kĩrĩa macontainer. Ngĩcirĩria barabara ĩyo kuma harĩa Waiyaki plan ngwĩciria yarĩ ĩthiĩ ĩ dual carriage all the way nginya Naikuru, if I'm not wrong. Ĩyo nĩyo plan ya barabara ĩyo, ĩthiĩ dual carriage nginya kuma githĩ ndĩrona Waiyaki Way ũrĩa yũkĩte yakĩtwo ĩ dual. Nduĩka athia nginya nga Mau Summit, agathiaga nako na gũgĩtuĩka nga kwĩna nga tenda nga yaheanwo anga thirikari ĩrĩa yoka ĩyoka rĩ, ĩgĩtuĩka nga nĩ yarorwo rĩngĩ. Niĩ ndiũĩ kana ndũĩ kwĩna atĩ mawĩra maheanagwo maheni, ndiũĩ kana ĩragĩkwo evaluation, no nĩ gũkwendwo barabara ĩyo njega na ĩyo ĩngĩ nayo, Njenga, ya kuma rĩu harĩa Girigiri gũthiĩ Nyahururu. Nĩ kabarabara kagereire ta kũndũ ũguo matuma-inĩ oro ũguo, gatarĩ well thought. Ĩ barabara ĩyo ũrĩa ĩ njega ĩngiuma hau na hau ũtanakinya ũthikĩtie Nyahururu rĩ, ikare ĩkĩrĩ njega. Ĩ ndwakĩona icera rĩakwa nĩ ndarĩ na ũteithio? Ndĩrarĩ na ũteithio mũno mũno mũno, ndarĩ kwanyu. Na nderwo ngũgeithie mũno mũno mũno. Tũrarĩ na archbishop wa AIPCA. Wa ng'ombe. Wa ng'ombe. Oh, mũrata wakwa. Na nja ngũkinyĩrie ngeithi mũno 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 mũno. Ndageithĩka. Tũrarĩ na bishofu rĩu ũrĩa ũnyitĩrĩire kũ mwena wa Nyĩrĩ, ningĩ wa AIPCA, nake aranjĩra ngũgeithie mũno. Nderwo ngũgeithie nĩ atumia a kuma Endarasha. Mũciĩ. Ĩĩ. Na othe akuma hau Charity, na he handũ ndĩrerirwo tũgũthiĩ nawe, kanitha wa AIPCA ũtarĩ roof hau hau haretwo atĩa? He kanitha wĩ handũ hau Charity. Jua Kali. Jua Kali. Ndamera wui na njamba ya ĩrĩa gũkũ mũngĩikara atĩa mũkĩhũragwo nĩ riũa. Ndakĩma nĩ tũgwĩthiĩ kuo, kwĩna ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ ndakinyire rambirambi ciaku kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Afande Mũrĩithi, na agĩkĩnjĩra nĩ akena mũno. Afande Mũrĩithi na nyina wa Devi, makĩnjĩra nĩ makena mũno. So twakĩgĩire na kahinda kega tũgĩkĩhurũkia maitũ. Ya na ngĩona AIPC anga nĩ kanitha mwega mũno. Ĩ, nĩ kanitha mwega. Maheire proposal, makĩnjĩra thiĩ tu manjohe gĩthii. Ĩ, nĩ ĩ rĩu by the way thikũ ici, Njenga, no ũtuĩke bishop by December. Ũmũthĩ nĩ mweri wa twĩ mweri wa kaigana thaa ici? Ona ndĩrageria gwĩciria tarĩ ũndũ mwega wa gũkũra naguo. Rĩu nona ngĩheana gĩathĩ Rĩu ta niĩ rĩu na wohwo ũtarĩ ũrakũra rĩu ta bithi ngohaga rĩu njoho haha. No akĩora rĩu ndĩ igũrũ ngĩheana gĩathĩ no njigue wega mũno. No mũthenya wa gũthiĩ kando ngadelegate. Ũkadelegate mũndũ wothe wĩna mbinio ndĩrona wĩkĩrĩte nĩ kũmaanisha nĩ anjia gũka hakuhĩ mũno na thirikari. Ũmũthĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Ndona lapel ĩyo andũ arĩa marĩ haha State House tondũ nĩ matũthĩnia mũno tũgĩũka rũcinĩ rĩu to ene bũrũri. Ũmũthĩ nĩ bũrũri-inĩ witũ tondũ finance bill ĩgũkorwo ĩrĩ gũkũ makĩria, ĩgũkorwo ĩrĩ gũkũ makĩria ma mwaka ũmwe ona korwo ĩrĩa ĩrakĩrĩho mbeca iria ciratanya gũitinakinya. Macakaya to gũkĩra macakaya. Lamentations. Kwĩna lamentation. Macakaya ithatũ kamweri ka 32 ona gũtuĩka nĩ arehaga kĩeha-rĩ, we nĩ aiguanagĩra tha nĩ gũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Atĩ ona gũtuĩka, ona gũtuĩka nĩ arehaga kĩeha-rĩ, we nĩ aiguanagĩra tha nĩ gũkorwo wendo ũcio wake ũtathiraga nĩ mũnene mũno. Nĩ kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ finance bill na siasa iria ciĩkuo cia kĩrĩma nĩ nyingĩ mũno Njenga, na nĩ njũĩ no tũgũ compare ngwĩciria tũrĩkoragwo tũgĩceracera matũra-inĩ. No kwaria studio ti kũiganu, nĩ wega ũgathiĩ ũkaigua. Nĩ ngũkwĩra niĩ ũrĩa ndĩraiguire andũ marauga na kũrĩa rũgongo kũu, tondũ ndakĩrĩ ndagereire rĩu kwa mheshimiwa hakuhĩ hanini hau Naikuru hanini Nyandarua ũgathiĩ ũguo ũgathiĩ Laikipia, koguo no ona icio nĩ ta kaunti ithatũ. Na of course ndakiumĩte Kiambu. Twĩna Professor Peter Kagwanja, karibu sana. Thank you mũno. Ũrĩ oho? Ndĩho, ndĩ mwega mũno. Ngwenda kuona kana ũrĩ okuo. Ndĩ okuo, nĩ ndĩra nĩ ũranjĩtire ũranjũria kaĩ wĩ Kenya njerũ, ndĩrakwĩra ĩĩ kamwena ũcio mwena ũyũ hau ndĩna gũcokeria. Ndĩreciririe no ambĩrĩria kwagana rĩu. Ũngĩambĩrĩria kũria mũthuri ũtarĩ wa rika rĩaku no menake rĩ. Mĩtheko ĩrĩa ũrathekaga mwenake rĩ, ndinona ta hararĩ na Ngai. Rĩu nĩkĩo ndĩrakũhũrĩire. No rĩu ũkĩũria mũthuri menao rĩ, rĩu wa rika rĩakwa rĩ, wĩkũ na mwena wĩkũ na mwena rĩ, rĩu hau nĩ wakĩra mĩhaka. Nĩ ndakĩra mĩhaka. Nĩakĩra? Ĩĩ, no rĩu athuri andũ acio a Kenya njerũ maranjĩria kũgeithia mũno Reverend Gathuki na ngwatanĩro yake yothe andũ a Kenya njerũ twacanjamũka kũu twahũrĩrwo bandi kũu. Kenya njerũ gũtirĩ kuoneka bandi kuma thĩ yombirwo. Nĩ harambee nĩ mũhothi mũrarĩ? Ĩĩ, nĩ kanitha. It was the 54th anniversary ya kanitha ũcio kuma wambĩrĩrio. Nĩ kanitha ũrĩkũ ũcio? St Luke's ACK. St Luke's ACK. Na nĩ tũrakĩhothire, nĩ tũhothaga tuthiaga ndĩhaga atongoria arĩa mekũhota kũnjigua na rĩ ndĩ ta mũthuri mũrata wakwa Kimani wa Ngũnjiri ũke nake tũnyitanĩre kũu. Gũtirĩ mũndũ ũtokaga kũu. Ona hĩndĩ kũririkana the 50th anniversary twetĩte Mũturi JB Mũturi kĩhothithia mbeca njega mũno ĩgĩaka kĩrĩa retreat center. Rĩu nĩyo tũrageria kũrĩkia tondũ nao mona Mũturi ũrĩa okire na nditi magĩciria make kĩnene. Gĩaka retreat center kĩnene nakĩo nĩkĩo tũrakĩenda gũkĩrĩkia. Nĩkĩo tũrarĩ kwĩra tũtirarĩ atĩ maũndũ maingĩ. Kũrarĩ Monday nĩ Sunday, nĩ Sunday, nĩ Sunday. Ĩnyitanaga na mũthenya wa mahoya. Rĩu nĩ ndakũ invite, it is June 15th 2026 2025 ndakũ invite. Kotangĩnjĩra 2026 nĩguo ngoka kwĩra andũ a Murang'a kaũndũ. Na nĩ ndĩragetha ũkĩ ũguo no kainũka na kĩembe. Akorwo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkainũka nakĩo. Asante sana, thank you. Ningĩ twĩna mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri Anelda. Mheshimiwa, karibu sana. Well, asante sana. You look younger, aga siasa ti njega. Nĩ njũĩ no korwo na competition nyingĩ naniĩ, no nĩ ngũhoya athuri aya erĩ ũmũthĩ mũndeithie protection. Yes. Mũndũ ũyũ ndagweta kiugo kĩmwe atangwetete na nĩ njũĩ na mbara njoheire. Na nĩ njũĩ mũtangĩndeithia no atũme redio ĩno kĩbindi gĩkĩ gĩthũke tondũ enda o gũtheca. Nĩũrona ng'ombe ĩkĩgwa mũnanda nĩ ng'athagia mĩnanda ĩrĩa yarĩ ya kũgwa thĩinĩ. Ya kũgwa thĩinĩ. Rĩu rĩ harĩ kanyamũ gaikaragwo nako ga gũtheca ta tũngĩ tũretwo nĩ Chinese twĩna thitima twa gũcoka. Ya mbere ĩngĩng'athia rĩ yathecagwo na haha thutha yaturumwo ũguo rĩ getagwo gatĩ kahamba mũnanda tua. Rĩu ũyũ nake anjohagĩra kanyamũ kau na nĩkĩo ndetĩkĩra gũkorwo ndĩ he njenga ndigakorwo hakuhĩ ndakakoragwo enda gũtheca enda gũtheca gũtheca Ũgũturuma. Ũkũnduruma ũkũnduruma nĩgetha ndũge kũrĩa enda endaga kũndwara maithikiri ya kũiywo no rĩu njoke ndĩmwĩre no mũrata wakwa twĩ ndũgũ nene no competition niĩ ndĩ harĩa yũkagĩra nĩ tũrĩikara thĩ na kagua nja na andũ tũikare nja Harĩ handũ tũmenye competition harĩ handũ ici ũtandwarire wega. Competition ici ũtũragia rĩ menye nĩ cia kĩ. Nĩ ngauga. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũtũhunjagĩria no gatũhe ũhoro mũingĩ na to wenderera ona arĩa angĩ. Ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, reka wĩtĩkio waku ũtwaranage na ciĩko ciaku. Reka wĩtĩkio waku ũtwaranage na ciĩko ciaku. Niĩ tiwe ndera. Kora muonete ha? Niĩ tiwe ndera nĩ kuga ndauga. Tomboa. Njenga ũnjĩtĩkĩrie. Mũgui wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa weka atĩa? Andũ a Nyĩrĩ maroiga atĩrĩrĩ, a Kĩmani wa Ngũnji rĩrĩa mokaga Nyĩrĩ rĩ, makoragwo na kĩrĩkanĩro njegeke. Rĩu ũthiĩ ũririkanie andũ nĩ maretha kĩrĩkanĩro mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri, tondũ kĩu nĩkĩo kĩarehaga wĩtĩkio. Ndakarie na thimo ta kĩũnjũri athiĩ redio-inĩ aria na thimo mũndũ ndũngĩ understand onawe tiga thimo. Ndauga Aria ũhoro harĩa ũrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro rĩ, acio nĩmwakuaga. Kĩmani wa Ngũnji mokaga na kĩrĩkanĩro. Niĩ ndĩrathiĩ na kĩrĩkanĩro. Ndũkuaga kĩrĩkanĩro? Niĩ ndĩrathiĩ na kĩrĩkanĩro. Ũkagweta ng'ania. Harĩ na kĩrĩkanĩro. Haya, rĩu reke ngĩgererie. UDA mũgĩũka Nyĩrĩ mokaga na kĩrĩkanĩro. UDA nĩ general, ũka harĩa ũrenda, nĩ njũĩ harĩa ũrenda. Njenga. Mũthenya ũmũthĩ twĩna ageni. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte mheshimiwa. Tũtiĩrĩgaine na mũthuri ũyũ. Nake nyendaga ndonire mbara yakwa na Kĩmani wa Ngũnji ndekaga ahote one mwago. Ahota rĩ, onaga mwago. Mwago. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Njũĩ Njenga nĩ egũtũtongoria harĩ maũndũ maya. Njenga niĩ ndacera kũu ndĩrarĩ tondũ nĩnjũĩ nawe no gũkombia na ningĩ ona athuri aya tondũ wega wa aya twĩtĩte athuri. Mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri arĩ mbunge arĩ kũu nginya hĩndĩ ya KANU nĩngũririkana akiuga KANU for yes. Yes, yes, 2005 mũthuri ũyũ twamenyanire ngwĩciria mbere ya 2007 auma South Africa. Koguo aya nĩ tũngiuga harĩ elders arĩa mangĩaria kiugo kĩiguĩke thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ andũ aya erĩ twĩtĩte na nĩkĩo twamweta. Arĩ mũthomi nakĩo mũthuri ti Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ mũteti wa kwa ihinda. Ndathiũrũrũka rĩ mheshimiwa kũu guothe ndĩrathire rĩ, one ĩrarĩ event ya middle class. Ngiuga middle class nĩ atĩ nĩ andũ mathiaga sports club maretwo nĩ ũmwe wao. I happen to be a friend koguo na ndĩrakĩrĩ kuo. Na andũ acio nĩ ndaiguire marĩ arakaru mũno. Marauga atĩrĩrĩ, ndeto cia president na Gachagua rĩ, icio nĩ cia gũterikie. Kenya Kwanza ĩrĩa Kĩmani wa Ngũnjiri maboundire ĩikare ĩririkanĩte is about economy. You can have Gachagua, you can have Kĩmani wa Ngũnjiri kana Waihũra, no nĩ economy. Andũ mara atĩ a Kĩmani mamereire mo ciringi. Mũhuko. Mũhuko. Harĩ mũndũ wothe mwandĩke ona ũngĩthiĩ kambu nĩwona gũkũ tũrutaga wĩra. People are poorer. Mũndũ wothe wĩna pay slip njenga nĩ poorer than arĩ. Tondũ ndwongererwo mũcara rĩ, ndũkĩrengetwo magoti maingĩ. Mũno mũno. Rĩu ũgakora atĩ 2027 kũringana na ndauga atĩ ĩgakorwo ĩrĩ it is vote with anger ya kũringana na mũhuko waku na ũrĩa ũhana. It's not about andũ then economic model. Bottom up model nĩ ya waka kana nĩ yarega against ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩkorwo ho. Tariganĩrwo tondũ nĩ njũĩ andũ aya rĩu nĩ arata aku mũno ĩ. Toka kũrĩ andũ a Mũrang'a maroiga atĩ. Reke nyambe njuge tondũ ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũtambũrũkia maũndũ ũrĩa muoyaine na andũ gũkũ. Ni mũthuri ũyũ nĩ tuoyaine nake mũno. Mũno mũno na tũkakĩhũra biacara cia gwaka bũrũri. Yes. Kũrĩa KICC. Yes. Hĩndĩ ĩyo tiga rĩu atonya, atanatonya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes. Twathondeka katiba ĩno nake. Exactly. He is one of the people arĩa njĩtaga pillars tuge cia katiba ĩno twĩ nayo tũrarĩrio ho ũmũthĩ. Tũrutanĩtie hau. Thank you, amenyage ũguo. Ĩni, tondũ ahota gwĩciria atĩ no gũthiĩ ũthiaga na na gũcoka Nairobi. Hĩndĩ ĩyo okaga attachment gũkũ. Ũyũ Ndakoretwo ekĩrĩa biũ. Okaga attachment. Gũkũ okaga attachment mũndũ gwĩtwo Nderitu. Tũgĩaka bũrũri. Ĩĩ, na ithuĩ rĩu Gwĩka tũraka bũrũri bũrũri. nĩguo attachment. No tũtinegenaga mũno tondũ rĩrĩ, mũthuri gwĩtwo Ngũnjiri. Nĩma. Tene wa kana nĩ kĩroko. Nĩma. Rĩu rĩ, ciũria iria ciorio rĩ nĩ ciũria pertinent. Twambe tuge niĩ nĩ njugaga niĩ ndarĩ mwena ũcio ũngĩ wa Azimio. Yes. Na tondũ ndĩ mũthomi rĩ, nĩ njugaga ya rũndũ nĩregaga ruoro. Nĩregaga ruoro. Nĩma. Na ngĩrora 2 months to the election. Yes. 2 months to the election. Ndarora ũrĩa gwathiĩ rĩ, ngĩona Mheshimiwa Ruto na timu ĩrĩa put together nĩ formidable. Nĩ andũ matangĩenyenyeka tondũ manyiti merire kĩndũ andũ kĩrĩa mendaga kuona, tondũ kana kuga Hustler Vice Dynasty ũrĩa ĩrĩa mambĩrĩrie kuga atĩ mama mboga, mũndũ wa kũhura iratũ, ikanga, atĩ acio rĩu nĩyo priority ya thirikari, ithuothe tũkĩona nĩ twahona. Na hau nĩho ndaugire gĩkĩ gĩothe nĩ kĩagarũrũkana. Ithuĩ kũrĩa twainaga, hey, constitution, constitution, constitution change, na niguo twagĩtũhaga gũkũ na nyamũ yetagwo BBI, tũgĩteng'era na BBI kũririkana tũgĩthiĩ Kĩnoru tũhaicĩte ngari ithuothe kũu. Ruto oigaga it is economy, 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 nothing but economy. Gũtirĩ kandi ĩngĩ yatonyia thirikari ya Kenya Kwanza makĩria mũno UDA ta the focus on the economy. Na nĩ njugĩire platform ĩno, angĩkorwo 2027 10th of August nĩ gũkagarũrũka, gũkagarũrũka nĩ ũndũ wa economy, ti ũndũ wa andũ kĩũmbe. It is either those in power versus economy, not versus anybody else ũrĩa ũkoima na kũu. Ũguo njĩra ya Mheshimiwa Ruto nĩ paved atĩ a good economy means a second term with no problem, a bad economy means struggle na kũimanjwo ona gĩkahotanwo ũkoime na andũ mena marakara, na bũrũri wĩna marakara ũhotaga gũkũra wega. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo no tũtuge ũmũthĩ atĩ maũndũ marĩa mothe tũreka, if they don't reflect the economy na economic needs cia andũ, there is a problem. Harĩ kaũndũ karagwetirwo nĩ mũndũ handũ ndĩrarĩ na no ndĩgacokere tondũ ndaiguire ge kega. Andũ matirĩ makorwo na thĩna na magoti. Let's be clear about that. Gũtirĩ andũ marĩ makorwo na mathĩna wa magoti, na tondũ bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ kuo, gũtirĩ mũndũ wanetie magoti maingĩ gũkĩra Mwai wa Kibaki. Warĩ ũhoro wa taxes, tũtikahĩtana magoti. Ndĩrarĩ kĩ? Taxes. Ndĩrari ũhoro wa taxes, yes. Taxes, taxes. Wĩtia wa igoti. Wĩtia wa igoti. Ĩni, gũtirĩ mwĩtia wa igoti bũrũri ũyũ ũkoretwo mbere gũkĩra Kibaki, tondũ gathandũkũ kau gake akuaga ũguo, agakũhũra igoti haha na agakũhe remission mwena ũyũ, agakũhũra igoti haha, agakũhe remission ĩyo. Ĩyo balancing ĩgũtũra kuo, na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra ndĩritũ rĩ, nĩ ũgaikara thĩ ũkĩonga iromo ciaku ũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ twarĩ anini rĩ, thĩ yarĩ njega tondũ magoti marĩ reasonable, andũ anini nĩ maheaga arĩa akũrũ gĩtĩo, na ateti rĩ, onao marĩ nombo ĩ nĩ marĩ na kĩũndũ gĩa kũheka gĩtĩo. Maũndũ macio matatũ matirĩ maga: the politician, the taxes and the youth. Ĩyo nĩyo debate ĩtano ĩtarĩ yathira kuma thĩ yombirwo. Andũ anini mahe arĩa akũrũ gĩtĩo, magoti makorwo marĩ reasonable, na ateti magerie gũtuĩka nombo ndũ akũheka gĩtĩo na gwĩkinya ĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. That's it. Rĩu haha rĩ, gũtirĩ mũkenya ũregete kũhũrwo igoti. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ngũrũndĩrĩra kanyamũ na nĩ ũranjĩtia ko. And that was the problem with colonialism. Problem ya ũkoroni yarĩ atĩ ĩragwĩtia kĩrĩa ũtarĩ na kĩrĩa ĩtakũhotithĩtie kũgĩa. Rĩu ũguo tũngĩaria from a very general perspective, finance bill na maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio, one nĩ failure ya bottom up approach, kana tuge renegaging, kweherera bottom up approach, tondũ wagĩrĩirwo kuga Wanjikũ, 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 gũkĩe gũtuke, gũkĩe gũtuke, ũkĩgwetaga ũ Wanjikũ. Na nĩkĩ, statistically speaking, Bũrũri ũyũ poverty index ĩronania tũrĩ over 50%, tũrorete 56 57. Ũguo ũngĩfocus na mũndũ wa kawaida, one, nĩ wokĩria ũtonga wa bũrũri, two, nĩ wona magoti ma gwaka bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũmũthĩ tũrarĩha andũ arĩa mararĩha magoti a thirikari, andũ othe othe me mandĩkĩtwo list-inĩ ya KRA a kũrĩha magoti nĩ mirioni 3. The net harĩa ĩkinyĩte mirioni cigana? 3. Bũrũri wa andũ mirioni makĩria ma Bũrũri wa mĩrongo ma ĩtano. Andũ mirioni ũmũthĩ kĩroko warora worldometer rĩu twĩ 56 plus million, wanyita? Ũguo 53 million gũtirĩ mũndũ ũraruta kanyamũ, ithuothe tũradifet na igoti rĩrĩkũ? Auga mirioni 3 ikuĩte andũ arĩa 53. Ĩni, this is the problem. Kaũrĩa gwĩcia thĩna wa igoti ũkĩra 3 million people nĩo marakua andũ 56 million. Na magoti maya rĩ, out of them ũkamagayania maita merĩ, kũrĩ ma kũrĩa sector jua kali, sector informal economy, na kũrĩ arĩa formally a thirikari. Na out of those people, andũ arĩa makĩrĩtie 100,000 Kenya shillings nĩ matikinyĩte 3% ya andũ. Rĩu nĩwona rĩu twambĩrĩria nĩ ta gũikarĩra cindano, tondũ no ĩrĩ gũtheca na ndũngĩaga kũigua ruo. No ũngĩikarĩra gĩtĩ toguo njikarĩte, tondũ nĩ kĩariĩ, ndũngĩigua ruo. That is the nature with the taxes. Ũngĩkorwo na tax base njariĩ, ndũngĩigua ruo, no ũrĩa ũrathiĩ njekehete noguo ũrathiĩ ũiguĩte kĩ ruo. Rĩu kĩrĩa Kĩbaki ekire, tondũ andũ matirĩ mahota ku understand miracle ya Kĩbaki, nĩ atonya ũguo agĩkĩfocus gũ tax mũndũ wa kawaida, na nĩgetha tax mũndũ no nginya akorwo arĩ na ũrĩa areka. Ũguo kĩambĩrĩria ũhoro wa nĩkĩo bengi ta Equity ciokĩrire. Andũ makombaga 100, 100 shillings. Wakora wathiĩ Jivaji Garden, ũkora raini ĩthiũrũkĩte Jivaji Garden yothe, andũ magĩthiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ngarĩ maheo 100. Harĩ igana rĩu rĩ, Kĩbaki akoya mang'otore matatũ, na ũgathiĩ ũkagũra mbembe cia mũtungo na ũkagũra njiko, kana mũkanyitanĩra mũkagũra ikonia rĩmwe mũrĩ erĩ na njiko cianyu mũkahĩhia. Arĩa angĩ magathiĩ mageka ũrĩa magĩka. Economy ĩkĩ expand, tax base ĩkĩongerereka. Nĩkĩo within a year bũrũri nĩ wahotaga kwĩrĩhĩra current expenditure, tondũ wa kĩ? Mũndũ wothe wĩ Kenya warĩ hau nĩ ahotaga kũruta kĩ? Igoti. Rĩu korwo Ruto ambĩrĩirie na ũhoro ũcio wa tiga kũrora ũrĩa ũkũhe Wanjikũ, wĩcirie ũrĩa ũkũmũ tax, na ũgĩcirie ũrĩa ũkũmũ tax, wĩcirie nake kĩrĩa ũra tax, tondũ ũngĩtia kĩndũ kĩrĩa mũndũ atarĩ nakĩ. Atarĩ nakĩo. Ĩ, tondũ ũngĩtia ngi rita thakame rita ĩmwe, tondũ ĩngĩona ĩngĩruta ku. So politics cia taxes is basically the inversion ya ũhoro ũcio. Wa kerĩ, korwo andũ nĩ mekĩrĩtwo mbeca mĩhuko, ũguo twoigaga people's in pocket, mbeca ciĩraga mũndũ hũthĩra. Ona ũgĩthiĩ na barabara irakwĩra hũthĩra, ona ũkirĩte njenga irakwĩra No hũthĩra. irakwambamba. Nĩ irakwambamba ũhũthĩre. Ũguo mũndũ ndakoragwo na thĩna kũhũthĩra mbeca, kana nĩ igoti ũraruta, kana nĩ kĩndũ ũragũra, kana nĩ kamũcuba ũranyua, there is no problem. No rĩu harĩa andũ makinyĩte nĩ atĩ andũ marathiĩ na nyamũ twĩtaga shoestring budget. Shoestring budget nĩ ũkũria kana nĩ mũgate ũkũrĩa, kana ũgweterera ranji ĩkinye, ũkeyohania nĩgetha ranji ũkinye ũrĩe karanji ũtigane na kĩ na breakfast. Kwambĩrĩria gũkinya hau, perception ya magoti nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrehe thĩna. Nĩ ũndũ ũcio, one, thirikari ya hasra ĩcoke bottom up na ĩtuĩke recommitted, tondũ advisors aya maiyũririe gũkũ gwarĩ mamwe aratiĩ bottom up nĩkĩ? Tondũ ona amwe twarĩ nao na kũrĩa Azimio kĩambĩrĩria, no nĩ ũndũ wa tribal arithmetics, all they have found their way into the government. Acio nĩ bottom up ĩgathira. Ya kerĩ, Ruto a focus on putting money into people's pocket, not putting it in central bank kana kũrĩa kũngĩ. Mbeca nĩ njega ci mĩhuko ya andũ, ti ci central bank. Andũ magĩe na mbeca mĩhuko. Yes, tiga gũtwara kwa Njũgũna wa Ndũng'ũ, ciĩkĩre mĩhuko ya kĩ andũ. Reke Njũgũna wa Ndũng'ũ atwĩtagie ci mĩhuko itũ. Ngwĩciria kuma hau rĩ, Ruto amenye ti Gachagua, ti ũcio ũngĩ ũragwetwo, ti Martha Karua, ti mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth kana arĩa angĩ magakorwo magĩcindana na Ruto. Ruto agakorwo arĩ wiki kĩharo magĩcindana na economy. Koguo ĩgakorwo ĩ Ruto versus the economy. Versus the economy, and it doesn't matter who is on the side of the economy. Ona gĩgakorwo nĩ ndigiri no ĩkahĩtũ Na nĩ kũrehe mbeca mĩhuko ya andũ. Ĩ kũrehe mbeca mĩhuko ya andũ. There is no other, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndarĩkia. Tamba twĩre atĩrĩrĩ mũthuri, na no twĩtĩkĩrie tafadhali, mũkiuga bottom up mwamaanishaga atĩa rĩrĩa maugire bottom up? Bottom up yarĩ kĩ? Reka nyambe njuge atĩrĩrĩ, maũndũ matatũ. Ũmwe nĩ Kagwanja mũrata wakwa warehe haha, na ndĩna message ndatũmwo yoke ngũcokeria waku. Kagwanja neka wega mũno nĩaria ũhoro wa mũndũ agaikara gĩtĩ kĩrĩa aiganĩire, na nĩ ũrona rĩu mũthuri tũrĩa agĩũka gatĩ ta gaka ndĩrĩ nĩgekunĩka, koguo aheo gĩtĩ kĩrĩa agĩrĩire, na niĩ heo gakwa twĩna ũrĩa kana twagĩrĩire. Nĩwaria kiugo kĩa bata mũno, andũ mũndũ akĩheo gĩtĩ akaheo harĩa ekũhota gũikara aiganĩre ndakaune gĩtĩ, na ndinagweta mũndũ. Ndauga nĩ noru rĩ, ndinauga thĩ Ĩthĩnjwo. Ndinauga ĩthĩnjwo. Njoke ndehe message harĩ nyuma Touch FM, radio famous mũno ya Kalenjin, na oke ndĩ gũkũ kwanyu metĩtio demand radio ĩno ya Kalenjin, demand mũrehe ngũ njĩrĩ, tondũ ruga ĩrĩa tũraria Gũkũ Chamuge. Ĩĩ, tondũ ruga ĩrĩa tũraria, niĩ ndĩ wa kũrĩa, ona okorwo ndaumĩte o kũrĩa, nĩ tũraria ruga njega. Na ndona andũ a Eldoret aingĩ mũno marauga ũgeithio. Yeni many of them, because mararirikana makauga atĩrĩrĩ, watwĩrire mbara ĩno hingo ya Ruto ti ya Kalenjin, mbara ĩno nĩ itũ Gĩkũyũ, ĩtondũ nĩ twapromisĩte Ruto. Rĩu nao marauga atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti ya andũ a kĩrĩma, mbara ĩno nĩ itũ kĩ andũ a Rift Valley. You get it? Nĩguo arauga. Yuge atĩrĩrĩ, Kagwanja nĩ aria maũndũ mega mũno, and I respect him because mũthuri ũyũ nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno ma calculation na mathabu na kuga kĩ, na korwo tũthikagĩrĩria mũno andũ ta aya rĩ, no tũthiĩ handũ angĩkorwo he handũ hanene, no rĩu rĩ tũtigĩkaga ũguo, tondũ gũtuĩkaga mũrĩmi tiwe mũrĩ tiwe mũrĩi. Njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene rĩ, nĩ gwĩtĩkania na Kagwanja ũrĩa arauga. You see, Kibaki nĩ arĩhirie andũ igoti, no anyitagĩra handũ mũndũ atangĩigua ruo, tondũ nĩ waririkana wega andũ arĩa marĩ na indo hĩndĩ ĩyo matiarĩhaga igoti. Ũrĩekire ũndũ mũhũthũ mũno ũtarĩ wa kwanĩra, ũtarĩ wa gĩthũri, wathiĩ kũgũra cati kana kĩ kwa mũhĩndĩ kana kwa nduka, he karĩ macini getagwo atĩa? ETR. PD, eh? ETR. TTR kaigagwo haha, ũkĩheo rĩthiti haha rĩ, nako gakanyakanywo, gakagũrutĩra rĩthiti yaku nene, igoti nĩ rĩathiĩ direct gwĩkĩ kahora, na tukĩhota gũthondeka economy ĩgĩũka wega. Na ũrĩa arauga rĩ, agĩka wega mũno, mbeca icio akĩinvest kũrĩ andũ. Nĩ ndirikanaga na nĩhoyaga Ngai nyone kana nĩ gũgoka ũguo mũthenya ũmwe, atĩ bengi ikamba kama haha tarĩ disco hau nja ikiugaga kuja fungua account without deposit, kengere bengi nginya andũ make nĩkĩ, na nĩwĩ bengi hĩndĩ ĩyo kũhingũra nĩ yarĩ na deposit ya gwĩkĩra minimum. Minimum. Ĩĩ. No rĩu mauga ingĩra ũhingũre account ũtarĩ kĩ, ũtarĩ deposit, na ũgacoka ũgathaithwo nĩ ũkwenda mbeca. Nĩ ũkwenda mbeca, nĩ ũkwenda mbeca cigana? Hingũra na tũkũhe rũni. Na tũkũhe rũni. Hihi nĩ tũgacoka hau tandũ hau rĩ, Kibaki ndatũmĩrire hinya, atũmĩrire kahora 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 mũbango, na economy ĩgĩka atĩa? Economy ĩgĩũkĩra na tũgĩthiĩ wega mũno. Reka ngũhe mũhano ũmwe. Enjwe hihi my brother hĩndĩ ĩyo arĩ maybe kana nĩ secondary kana primary by that time, no nĩ wega kũririkania mũndũ ona akorwo noguo gũkĩrĩ, tondũ nĩ kĩhoto Kagwanja kwaria ũrĩa kwarĩ. Ngekĩraga kĩbandĩ tũrarĩrie ndakinyĩte wa gwĩkĩra mũbuto. Kwanja ngumo yake na kũu ũrĩa ndaiguaga rĩ, no ndaiguaga maũndũ maritũ mũno, no ndaiguaga atũraga atũraga kũ ndainũkaga, ndaiguaga atĩ ndĩrathiũrũrũkia, ndũtige kwĩra andũ ũguo. Ainũka. Tondũ ndĩroririo nĩ mũndũ ũmwe ndarũgama andũ atĩrĩrĩ, Gwitũ akitakĩrĩ na Ikuru. Ndĩroririe mũndũ atĩrĩrĩ, ĩ nĩ muonaga njamba ĩno itũ gũkũ yũkaga arauga ũrĩkũ yake mwaihũra auga mũndũ ũcio rĩ, ndĩrona mũrũgame na mwĩhumbĩre ngari athiaga nayo nĩ tũticaga mũno tondũ yano ya MP. Ndamenya njamba nĩ gĩtĩaga. Gĩtĩtetagia. Nĩgĩtĩ atetagia. Tetagia. Na ndiũĩ kana nĩ guoya. Rĩu rĩ, ndĩmũhe karũgano kanini mũno, very brief. Hingo ya Kenyatta rĩrĩa aikuire nĩ anogire kana nĩekwenda kũhurũka rĩ, Kenyatta erire andũ aitũ a nyũmba itũ, nĩ ndĩrenda kũhurũka, ndĩraigua nogete, nĩ tagaragia na Ngai, nĩ tamenyaga. Makĩambĩrĩria akĩ kana arĩa angĩ gũcenjia katiba, magĩka atĩa, makĩgeria kĩ, o Gĩkũyũ kĩo kĩenyewe gĩkĩambĩrĩria kũrĩana, kũhũrana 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 kũhũrana. Gakurubu kamwe rĩ gakĩoya wara, gagĩthondeka atĩrĩrĩ, reke tu support mũndũ ũyũ ĩ, tondũ wa constitution ĩrĩa yugĩte 90 days ĩ, ambe oe gatĩ, no nĩ gatu karahũtũ. Ũraria ũhoro wa Moi. Yes, nĩ gatu karahũtũka, tũgũcoka tũcorere mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũyũ. Magĩtonya ho, magĩtonya ngari-inĩ, mamũtindĩka, makĩmwĩra nĩ tũgũtindĩka, nĩ ũkũhotana. Moi ndake ndũikarĩria gĩtĩ, makĩmũ support na akĩmenda mũno. Ona amwe matũraga. Sorry, Kenyatta nĩ akua. Kenyatta nĩ akua. Nĩ maikarĩria. Nĩ maikarĩria Moi. Okay. Aya, makĩambia gũthiĩ na Moi, athiaga na kobi. O ũũ ũraigua mũndũ agĩtwanga Mrs. ũũ rĩ, harĩ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ wetagwo Mrs. ũũ kwarĩ akuma na kũu ĩrio na kũu eragwo. Atĩ kũrĩ andũ manyuaga ngari-inĩ atĩ na ciĩko ndũĩ tũtiakĩrĩa ciare wega. Ĩni rĩu rĩ, magĩgĩikara ũguo, no magĩcoka o Gĩkũyũ gitũ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ, andũ a kĩrĩma. Kĩra Moi atĩrĩrĩ, andũ aya ndũngĩhota, matingĩhota gũkũigua, aya Gĩkũyũ. Wa Gĩkũyũ. Agĩkũyũ matingĩhota gũkũigua, nĩgetha ũhote kũmatha rĩ, reka tũkũhe security cigana. Na no Mũgĩkũyũ ũrera. Mũgĩkũyũ. Ehe. Ũrera mo. Ũrera Moi rĩu nake naikaria gĩtĩ rĩu, na nenda kĩambe kĩhiũhahiũha ta kĩu gĩaku kĩahiũhahiũha ũguo, gĩkorwo kĩna ũrugarĩ, nenda gwĩka atĩ magĩkĩmwĩra Moi, akĩmũria, mũkwenda njĩke atĩa? Tũkũheo maũndũ merĩ marĩa ũgwĩka. Wambe Gĩkũyũ aya arĩa mangĩkũigua, no ninĩre ũhoro wao wa economy. Ũmathĩnie. Ũmathĩnie na njĩra ĩrĩkũ? Wĩke ũguo ĩ, ũhoro wa mĩgũnda, buying companies ya mĩgũnda nĩ ĩratũma maiguĩkane mũno he rũrĩrĩ rwao rwa kĩrĩma. Ũnine ũhoro wa buying companies mĩgũnda. Nĩ ekire ũguo kana ndekire? Land buying company. Land buying company, nĩ ekire ũguo kana ndekire? Nĩguo ĩkire. Ũĩ athuri acio ona magĩethaga kĩrĩa methaga, nĩ matũcetũrire mũno kũndũ guothe. Ta rĩu Bad Forest rĩ, area ĩyo rĩ, Bad Forest only, mĩgũnda ya Gĩkũyũ nĩ 39 percent. Yes, na nĩ kũgũra rũndia nĩ ũngĩthiĩ the same. Rĩu rĩ, Moi akenera buying company cia mĩgũnda, akĩmũria, kau kangĩ mũrauga nĩ karĩkũ? Kau nĩ atiriha. Kau nĩ atiriha. Kaka kangĩ mũrauga nĩ karĩkũ? Mũrauga nĩ karĩkũ? Ĩ tũbengi tũtũ twao, Kenya Finance na tũbengi tũu twĩtagwo, anga wĩyũmĩrĩria, anga wĩke atĩa, tũu nĩtuo rĩu nĩkĩo nĩkuo marona mbeca. Tũu nina. Nĩkĩo matarathĩka. Nĩkĩo matarathĩka, matige kũigua tũu nina. Nĩ aninire kana ndaninire? Tũninire. Angĩtũra tũbengi tũu tuothe. Nĩkĩo twarokĩirwo atĩ rũcinĩ rũmwe tũkĩehererio. Tuothe. Tũjimba credit. Ye chiba credit, finance credit, kirima nini, tukininwo tuothe. Na twaninirwo na mũthenya ũmwe. Eh. Na nĩ ithuĩ andũ a Mũrang'a twagũthirwo. Yes, andũ a Mũrang'a. Ithuĩ twarĩ na ũhoro Eh. ũcio, twagũthirwo. Yes, andũ a Mũrang'a ũĩ nĩo investor arĩa nene Nairobi ĩno. Tondũ mokaga andũ a Mũrang'a, aya nĩ andũ a kũheo mũno, ngĩtĩo andũ a Mũrang'a. Kĩndaga itherũ. Ĩĩ, na shoeshine ĩĩ, makĩgũraga flash ũguo. Eh, makĩrĩkia rĩ. Na mĩkokoteni. Yes. Andũ metagwo Mĩkokoteni. kinya hiũkia. Kenya wahiũkia. Eh. Mũndũ wahetwo kĩheo ũtangĩhota kũ imagine, tondũ akuaga kuburi cigana ũguo. Yes. Na ndarĩ kuburi atoĩ na mũgoteni wayo. Yes. Eh. Makĩgũthwo andũ a Mũrang'a, makĩninwo. Rĩu Andũ a tũbengi Nyĩrĩ twao. Andũ a Nyĩrĩ rwathia na kĩ mokĩte gũkũ, makabanga wega biũ, magatuĩka investor wega biũ, makĩgũthwo. Gĩkũyũ gĩtuĩka paralyzed, mĩkĩre ĩyo ĩgĩikara ũguo, ĩkĩnina itonga. Ndũĩ ũrĩa ĩrenda rĩu, ngĩndegwa haha nĩ gatu karahũtũka, nĩ megũcoka magarũre Moi. Manina itonga. Yes. Rĩu nĩguo macoke merekere Moi. Merekere Moi. Eh? Moi nake rĩ, no na arora rĩrĩa gwathire gwakinya handũ amenya maũndũ mothe ũrĩa menda nĩ ma balance na ikarĩa gĩtĩ wega rĩ. Na mere rĩu. Ĩrĩ andũ arĩa mahũrĩtwo magathiĩ nja rĩ, akĩmarehe thĩiniĩ, akĩmera sa mĩkũrĩ ĩrĩa ĩkĩhũrwo. Nĩgĩkĩhũrithio arĩa mahũrĩtwo. Ĩĩ, niĩ mahũrĩtwo o Gĩkũyũ gwa Gĩkũyũ. Rĩu akĩmarĩkithania. Marĩkithania makĩhũrwo, acariti nini karagaca kĩ Nginya ku nginya ku ku ya Atĩ kuo nĩ gũthondekwo yathondekirwo. Mamenyete mĩeri 2 atĩ kwĩna ku iroka na gũtirĩ mũndũ wamĩhutirie. Yes, na rĩu rĩ, gwekagwo ũguo Moi atũmagĩra ona kaũndũ kangĩũka na nĩ karanyita njĩra ya gũthikĩrĩrio mũno makĩria rĩ, agakiriĩti kĩndũ gĩkumĩra. Niĩ ndirikanaga twĩ Naikuru, Gĩkũyũ kĩrĩa gĩatetaga mũno na gũtetera andũ aitũ a kĩrĩma rĩ, gũgĩkiriĩtwo kaũndũ getagwo Mwakenya. Gwakiriĩtwo kaũndũ getagwo Mwakenya rĩ, agĩikara ũkaigua njamba ĩno itũ ya kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, mwĩ nake twĩ ndũgũ, makamenya rĩu rĩ, ũyũ nĩ atũteithagia mũno. Nĩ ũyũ manyitana, tondũ nake abundithĩtio nĩ Nyachai atĩ ũngĩona gĩkũrĩa maroranĩte, makomete maroranĩte, matiraria, no arĩa maturumithanĩtie magũrũ hĩndĩ ĩyo ĩyo nĩguo mararia, no makoma maikirie kanyamũ thĩiniĩ nĩgetha mokĩre. Ũmavuruge. Umavuruge. Njenga twĩ nawe na mũthuri ũyũ witũ na professor witũ haha, tunyuaga hamwe, tuikaraga, tukarangia siasa ũguo, tukamenyekana, magĩka strategy ya intelligent ĩkĩmenyekana. Twĩ STEM ka twĩ harĩa tũrĩ tũkĩhurũka rĩ, nĩ mũhano ndĩraheana rĩ, kuona CID moka kaka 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 ngari-inĩ waihũra, fungue kaka waihũra kaka kaka nini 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 marata kahingũrwo buti gaiko maratathi mapambana thĩiniĩ mwa Kenya pup thĩiniĩ, kahingũrwo, kahũrwo mbica, kahũrwo kĩ, ngauga njamba itũ githĩ waihũra nĩ wa kĩrĩa. Tũtũire nake haha na tũtũire nake haha. No wa mwa Kenya. Nĩ wa mwa Kenya, tũkaharaganio tũkora ndona waihũra, ona bara ndingĩmwĩka ũguo na ndigatuĩke nĩngwĩka atĩ nĩ mwena ũcio. Ũrĩ mwena ũcio. No hĩndĩ ĩyo areka ũguo ena agenda ya Hĩndĩ ĩyo no Gĩkũyũ kĩrĩ thĩinĩ wa special branch. Gĩkũyũ Ya yakĩrĩ CID. Yes, nditi ya Kanyoti na andũ acio makĩrĩ ũkuo na arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo agĩka atĩ akĩharagania. So he mbara yũkaga ĩna maũndũ maya, he mbara yũkaga kũguna na he mbara yũkaga gũthũkia. Njugaga atĩrĩrĩ, na no ngwenda kwĩra andũ aitũ ndĩ haha rĩndiũ-inĩ ĩno, ũngĩkona mbara yoka ona ũgwati ũke, wĩcirie kerĩ, nĩkĩ ingĩthoma ũndũ-inĩ ũyũ? Ũrie Ngai, nĩkĩ ingĩthoma? Gũtirĩ mbara yũkaga ĩtarĩ na gĩtũmi. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Mũgĩkũyũ kũmũcokanĩrĩria akorwo e hamwe nĩ mũndũ very difficult, tondũ Mũgĩkũyũ aikagia kura, ndarĩ kũmanĩji siasa, agaikia kura agathi biacara, tondũ nĩendete biacara. Na romaga ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, ngarathima wĩra wa moko make, wĩra wa moko mako agathiĩ. No kĩrĩa kĩngĩtũma Mũgĩkũyũ acokanĩrĩre nĩ gĩũku rĩu na mbara ĩno ĩkuo rĩu ĩno. Mũgĩkũyũ angĩhũrwo economically, economic one nĩ ahũrirwo biũ na igoti nĩ ahũrirwo biũ, acoke one nĩ ambĩrĩria gũtangathwo ũkabira, tondũ endaga gũikara na andũ othe kũndũ guothe. Maũndũ mau merĩ mokaga moete gathigĩ, matitangagĩrwo nĩ mũndũ. Handũ ha gũtũmĩra bilioni 10 kũmacokanĩrĩria, Ngai okĩte direct gwĩ Gĩkũyũ kũmacokanĩrĩria, tondũ maũndũ mau merĩ nĩ mekwo atĩa, nĩ mahutĩtio. Mareraga marakara. Yes, na gũticwo matiendaga ũguo. Koguo to Mũgĩkũyũ athũire guoya na marakara. Na marakara. Rĩu rĩ, my brother haha rĩ, no igua wega mũno, arĩ Azimio Kagwanja, na hihi ndoko ndahoyagwo tũngĩruta tondũ twarutĩte wĩra nake mbere, no ũyũ nĩ ateithirie mũno. Akorwo he mũndũ wateithirie Kibaki na Uhuru, nĩ ũyũ, nĩ amateithirie mũno. No rĩu twaria ruga ĩno ĩmwe, ingĩona mũndũ wa kũhutia Kagwanja ndĩna nyakore, thimũ ĩtagwo mariũka kana ĩtagwo atĩa? Mathiĩ ũkũre. Mathiĩ ũkũre, ndamũringa thimũ etĩkie, tondũ rĩu nĩnjokete to my sense atĩ ũyũ nĩ my brother. Goka to my sense, waihũra tigo gũigua akĩrũgarũga gũkũ bara ĩno ya gũthiĩ kwa ĩngĩhingĩrĩrio, angĩgera ya gwitũ na Ikuru arorete kũrĩa, tondũ nĩkuo kĩeni nĩ hakuhĩ nayo, na kũngĩkoma maguta agatonya gwakwa mairo 10, ndĩmũhe irio na ndĩmũhe rĩgu wa gwĩka atĩa. Rĩu hau nĩho tũcokanĩrĩire, tũgoka tweka atĩa? Wa kerĩ ingĩenda mũno andũ aitũ manyite arĩa tũraria ruga ĩrĩa tũraria haha, niĩ ngoretwo ngĩ concentrate mũno na redio cia Kalenjin mũno. Na let me tell you. Waragia Gĩthweri ka waragia Kĩnjaruo? Njaragia Gĩthweri. Okay. Na ona kĩmwe nĩ ngũkĩigua no njaragia Gĩthweri. No ndũngĩcukwo. No, Nĩ ũkũmaigua. Nĩ ngũmaigua. Ngĩikarĩte kũu nĩkuo njiarĩirwo. Rĩu rĩ, njĩre andũ aitũ mũigue kuma ũmũthĩ, mũtikagerie handũ mũngĩkocoa mũndũ mũmwĩte Mũkalenjini. Mũkalenjini wa Rift Valley eigana kwa igana na Rigathi. Tondũ na rĩu akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tiga nĩ Gĩkũyũ kĩa kĩrĩma rĩ, tũtingĩonire kũrĩa irĩkũ? Tũtingĩonire kũrĩa ici. Macoka makauga atĩrĩrĩ, andũ aya marathiĩ kũgerwo na kũrĩa kũngĩ, ongorwo nĩ ta Mũdavadi na arĩa angĩ mena kura cigana. Na maragerwo nĩkĩ? Nĩgetha mahatĩrĩrie kĩ? Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Koguo rĩ, Rift Valley Mũkalenjini reke ndĩmwĩre na mũigue ũguo, nĩ tũgwete andũ erĩ kana atatũ arĩa magĩkorwo mareria maũndũ kĩ? Na rĩu rĩ, acio nĩ andũ meyanĩkĩte professor. Angĩkorwo Sudi nĩekũrũgama ũguo akauga, rĩu ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, tũkeana mbeca ĩrĩa tũrete ya siasa-inĩ. Aya, mũtare 1,000, 2,000, wakinya 5,000 hiyo ũkarũgamĩra hau nĩ weka atĩa? Sudi arũgama akauga atĩrĩrĩ, 1 million, 2 million, 3 million, 40 million. 20 million. 20. Ĩkĩrĩ ho clip ĩkĩrĩ ho. 40 million. Niĩ ndirĩ ndaigua na president augĩte 20 million cia harambee. Mũndũ ũyũ tũramuona ũrĩa wekĩraga andũ matatũ-inĩ. Ngai augire atĩrĩrĩ, wahũna ũtige kuonia kĩ? Tiga kuonia Ngai nda weka atĩa? Wahũna. Andũ acio nĩ atatũ kana ana me kũu. Ta rĩu rĩ, mũnene ira kũrarĩ kĩ? Kũrarĩ holiday. Arathiaga Eldama Ravine. Kwa siri metĩtwo nĩ MP cia nakũu. Akahingũra assembly na maũndũ mangĩ mega arathiaga. Rĩu rĩ, arera siri tondũ nĩ holiday rĩ, tũtihota gwĩka atĩa? Tũtihota gũka, twethe date ĩngĩ. Ira Faruku arahũrĩra Silima thimũ, aramwĩra nĩ tũgũkũhe mbeca na tũkũhe mũndũ ũgatuĩka mũgeni twĩkĩre date, no ndũgetĩkĩre Gachagua oke kũu. Kimani Ichung'wa arahũra thimũ oro ũguo, ahũrĩra Silima aramwĩra atĩrĩ, ndũgetĩkĩre tũkũhe mbeca twĩka atĩ. Andũ aitũ a kĩrĩma marahũra Gachagua rĩ, nĩ moe mũhano ũrĩa Moi ekire. Rĩrĩa kũrĩkinya Ruto akinye survival yake, his own survival, akamaruta ngari-inĩ athiĩ kũrĩa mũingĩ ũrĩ, magakorwo meha, there will be a problem. Twathurire Waihũra thirikari ĩno o ta ũrĩa mũthuri auga atĩrĩ, arorire akĩona haha twakinya rĩ, reka twĩtĩkĩre ĩkũhotwo ndĩrega kĩ Ruoro. Ruoro. Ona njamba no na ĩnditũ ũguo tũngĩmĩhatĩka tũmĩrũnde thĩ, no cuma hiũ ya ruo tũngĩkĩra tũmenyage kũrĩa ĩrathiĩ. No no rĩu rĩ, thirikari ĩno twacagũrire ithuothe rĩ, tũiganĩre na tũteithanie, no he maũndũ tũkirĩte na Waihũra tondũ hihi ndwarĩ ho, hihi mũthuri ũyũ arĩ ho rĩ, hingo ya Gĩkũyũ ya irua rĩrĩa rĩarĩ rĩa rũĩ, tiga rĩrĩa nyua thibitarĩ, rĩrĩa rĩarĩ rĩa rũĩ, ndũkagendaga kũhutia nĩ kũhũtũka ndĩrahũtũka na ũhoro, rĩrĩa rĩarĩ rĩa rũĩ, irua rĩrĩa rũciũ mararanja mararanja nĩ ũrĩa makoragwo mahana, gũtirĩ kĩũ gĩtetanagwo, mararanja nĩ maroka. Na ũrathoni. Ĩ, na ũrathoni mararanja nĩ maroka kũrĩ andũ matangĩaria, no mararanja nĩ mareka atĩa irua rĩrĩa rũciũ. Kũrĩa andũ makirĩte ki. Andũ makirĩte ki na amwe ta ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũtoĩ maũndũ ma meho na ũrĩa andũ mareka. My brother ũcio rĩ, younger brother, rĩu mararũa magathondeka atĩ ma impeach Gachagua. Rĩu hena competition between Ndindi Nyoro na Kimani. Rĩu Ndindi Nyoro rĩ, ona nĩ mwega Ndindi Nyoro, ndirĩ ndaigua directly akĩhũra Gachagua. I've never had directly akĩhũra Gachagua. We no maũndũ make arekaga agĩthiũrũrũkaga kĩ, no rĩu hena competition. Kimani Ichung'wa akona ta ũyũ ta athiĩte igũrũ mũno na nĩwe majority, rĩu nake agatonya nĩgetha atuĩke nĩwe na nĩwe ũkũrehe motion ya kũ impeach kĩ Gachagua. Kwĩna motion ya kũ impeach Ĩni Gachagua? marathondeka. Ĩkuo. Ĩkuo. Nĩ ũrathondeka? Kimani Ichung'wa gatarĩ watongoria nĩgetha rĩu rĩ werĩ kũratuĩka nĩwe ũgwĩkĩrwo gũtuĩka kĩ? Deputy president. Deputy president. Ruti ĩyo bara ĩyo tũragera karũthigi gaceke mũno, tondũ reka ngwĩre na my brother nĩ ekwarĩtie haha. Siasa ya tũroka na uchaguzi wa tũroka kwĩ mũthenya ũmwe tu wa mũndũ wĩtagwo Wanjikũ. Atiriri, Na mwana wa Wanjikũ akĩrĩte. Na nĩweka wega nĩ kũmwĩta your younger brother. Yes. Kainyuĩ inyuĩ arĩa metagwo city fathers, Yeah. kaĩ mũtareta anake aya mũkamarĩria mũkamera twanona nĩ gĩkũyũ nĩ kũrĩ mũthamaki wĩtagwo wanaruona anarũmenya. Inyuĩ mwĩ hau mwanaruona mwanarũmenya, mũtingĩhota gwĩta andũ aya mũmere na gacĩra gaka mũragerera. Rĩu rĩ, mũthuri ta ũyũ rĩ, no atũ advise mũno ona inyuĩ mũrĩ athuri njenga, no mwa advise anake acio wega mũno makĩria. No rĩu rĩ, matingĩmũigua. Gĩkũyũ he maũndũ matatũ mamathĩnagia: kũira, kũnyarara, yeah? Na ĩno ĩngĩ nĩ kĩ? Kĩngĩ kĩa gatatũ. No kũira na kũnyarara, na ũiru cigana. Kwaga tu mũndũ. Yes. Kuga gũkwaga. Iye kwaga. Rĩu ũngĩmera mũthuri ta ũyũ ũkaga tũhe ũhoro tũkaigua waigũrwo na wathĩ na kĩrĩ, magũkwĩra kaguanja kaguanja karĩa. Rĩu na matikũmwĩta kaguanja, makumwĩta kaguanja karĩa karĩa kaguanja kaguanja gegũtwĩra atĩa? Ona nĩ karĩ ngari nene ta ithuĩ, ona nĩ karĩ mbeca. Kaguanja karĩa kũnyarara. Wanyita? So he maũndũ tũthimaga tũrĩ athuri na tũngĩteithia andũ akũhota kũmera what they should do and what is supposed to be done, na tũtiregete. No gũtirĩ mũndũ mangĩthikĩrĩria ta andũ a kĩ tũtegwa tũrĩa tũnini rĩ, tũtanakinya gũkorwo atĩ no mekĩre mbegũ he mũtama rĩ, tũthĩnagia ng'ombe igatua thĩgĩngĩ, gakũrũria ng'ombe na gũtirĩ handũ karĩkinyĩra ũndũ ona ũmwe, karathiĩ na mũtwe-inĩ gageka atĩa, gũtirĩ kũndũ karamenya. Thĩgĩngĩ ĩgatua nguo nyingĩ mũno makĩria. Ũngĩgateithia atĩa? Njĩra ya gwateithia nĩ rĩrĩ, tũthondeke kiugũ na gĩkĩrwo thĩgĩngĩ nene ngathe, tũtume tũu twĩkĩrwo kĩ, twĩkĩrwo hau, tondũ he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra o ũguo wanjĩra. Culture itũ na culture ya kabira ciothe rĩ, andũ arĩa me thutha wa ihũra rĩ, matigire kũmũruma kana kũmũcina. Is it a culture ya Gĩkũyũ? Nĩguo. Njenga. Nĩma. Ona mwanake mũnene ndangĩkũruma, agwĩtaga ithe wa ng'ania, kana tiguo? Aya itũ rĩ, nĩ ũkũigua Kĩmani Njũng'wa akiuga atĩ Gachagua handũ ha gũthiĩ kũrĩa agĩrĩire gũikara arathiĩ village, is a village boy, ona akue. Ciugo icio nĩ cia media augĩte e bunge, ona akue. What a statement of these young people. What a statement. Tũrorete kũ? Culture ti ũtũmwo. Ũraigua ũhoro wĩgiĩ gĩtĩo. Ĩĩ, tũrĩ gĩtĩo. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩrora ngũrĩkĩrie rĩ, Tũgĩkĩria. Akĩgambagamba ũguo rĩ, aragambagamba rĩ, thirikari ĩyo twaba ĩtũge ithuothe tũiganane. Mũthoni we nĩwe PS wa barabara, sister ya mũtumia wake nĩ ambassador South Africa, sister yake ũngĩ handũ ha Kikuyu macenjanirie agĩkĩrwo nĩ MC ũkũ. Andũ 19 ndikwenda kũmagweta ũmũthĩ, nĩ ndĩ magweta. Kaĩ tũikagia kura he mũndũ ũmwe na famĩlĩ yake? Twerekeire gũikĩria rĩ, Njenga, andũ aya mahũra Gĩkũyũ hĩndĩ ya Moi rĩ, marigĩrĩirie atĩa? Ito no kĩũria ũgũtũcokeria ĩrĩa mũico kuga atĩ tondũ watwĩra atĩrĩrĩ, haya na deputy president wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, watwĩra mũndũ ũrĩa ũrathondeka ndereti tondũ nĩ mũndũ wa kĩama kĩanyu majority leader etagwo Kĩmani wa Ichung'wa, koguo nĩ mũgĩkũyũ anine mũgĩkũyũ o tarĩ ũguo wagweta kũrĩa hĩndĩ ya wathani wa kĩ Wa Moi. Na tondũ watwĩra nĩ ũceraga mũno redio cia Kalenjin rĩ, maroiga atĩa rĩrĩa maratuona? Kalenjin marauga atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti ya Gĩkũyũ, nĩ yao. Nĩ maratũthekerera? No, in fact they are very sad, tondũ matingĩenda ũrĩa guonekire 2007, na marauga kũngĩthiĩ ũguo makĩria rĩ, nĩ harĩ thimũ rebi mbainĩ ambĩrĩrie kwaria tũndũ tũnaĩ, na andũ aitũ matekũ understand rĩ, mambĩrĩrie gũcokia tũndũ tũnaĩ, tũgĩe na problem. Matiratũthekerera mena ithuĩ. Ndakwĩra thimũ iria ciahũrwo Njenga harĩa, thimũ igana nonga mũndũ ũmwe na ti kũregwo nake, nĩ confusion ya kwaga ku understand, but they are calling the same thimũ na gũ support. Rĩu mbara ĩrĩa ĩho marauga atĩrĩrĩ, nĩ mekwenda Rigiji athiĩ Rift Valley, nake naragirio rĩathiĩ kũhanda mĩtĩ rĩ, Bomet rĩ, Etereirwo ta kĩndũ kĩngĩ. Andũ mamenya kũu ũrĩa etereirwo rĩ, akĩrwo acenjie ndegũthiĩ kũu. Na ndege ĩgĩcenjio ĩgĩthiĩ kĩ? Athiĩ Mũrang'a kũrĩa mũnene arĩ. Reka ngwĩre andũ aya nĩ ega na kwĩ mbara Nĩ moime ndege. Maraga ĩni. Ta he ndagĩka ĩmwe, ta he ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tondũ ndĩrenda tũrikĩre mũno ũhoro-inĩ ũyũ, na no tũrĩcoka tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo bunge kũrĩa Wawerũ wa Nyambura nake ambĩkĩte kambĩ. Ũririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo watho wa kĩgĩna ũgũkorwo ũgĩtamanio bunge. Nĩ ndĩrerwo kũhota gũkorwo kwĩna mawatho mana marĩa meheretio, kana magoti mana marĩa meheretio, na rĩmwe rĩgakorwo rĩkĩnyihanyihio. Nĩ tũkũmenya nĩ marĩkũ macio. Koguo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa cikaro cia bunge kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Wawerũ wa Nyambura. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura kahinda gatarĩ kũnene, ambĩkĩte kambĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo cikaro cia bunge. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. No wega ngũririkanie atĩ watho wa kĩgĩna nĩ ũgũkorwo ũgĩtemanio bunge mathaa ma mĩaraho ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kuo ĩmwe kwa ĩmwe, tũigue ũrĩa kũhana. Makoretwo kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo ĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha, kũrĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wa kĩgĩna kĩu, watho ũcio wa kĩgĩna. Nĩ tũrerwo nĩ kũrĩ maũndũ ta mana ũguo makoretwo makĩeherio, kana he magoti mana maraiguanĩire makorwo makĩeherio, na rĩmwe kũrĩa maraiguanĩra rĩkorwo rĩkĩnyihanyihio. Nĩ marĩkũ macio na nĩ atĩa gũkĩhana? Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura akorwo e tayari kuma mwena ũcio wa bunge. Inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ũyũ akauga, Inooro mheshimiwa is speaking the truth, very good information, hongera Gojiri na Kagwanja. Nĩ mwagithio mũno. Etagwo Mrs Kabinga kuma kũrĩa Thika. Good morning, akauga good morning, well job well done, asante sana kwa kutuelimisha. Niguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩũkĩra ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ, twanyitana makauga nĩ ũkabira, tweherana nao o enyewe no maranĩria o mũthenya. Waihũra ũyũ akauga Ndĩritũ na Njenga Wanjikũ rĩu nĩ acenjirie rĩtwa, rĩu etagwo Wagio, nĩ kũgio tũgiĩtwo mũno. Njogu kuma na Rumoro njamba ya wĩra. Thank you. Itanoka harĩ Kagwanja nĩguo ahinyie rĩ, he handũ nyonire ta to no ũrakora ta wariganĩrwo hanini. Andũ aya mahũrire Agĩkũyũ matindaga ngari-inĩ ya Nyayo rĩ, mathĩrĩire atĩa? Na ũhe na ciugo nguhĩ mũno. Mathire? Mathĩrĩire, marĩkĩrĩirie. Marĩkĩrĩirie gũkorwo me nja. Tondũ rĩrĩa mũnene amenyire survival yake na akĩmenya andũ aya nĩ marahũrithia rĩ, amekire saa na magĩthira. Na ũmenye atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, macokire gũkua mena mathĩna maingĩ mũno makĩria. Na makuona mathĩna macio rĩ, mathikirwo no Mũgĩkũyũ. Okay. Haya, gĩa kĩa mũico nĩguo tũke kũrĩ professor rĩ. Njenga ararĩ, Njenga agĩkwĩra tondũ arĩ gwitũ kĩeni no akwĩre mũingĩ nĩ ũranegena. We nĩ njũĩ mũingĩ na onawe na mũthenya ũrĩa nake President Dr. William Samoei Ruto arĩmenya nĩ ahenagio rĩ, ageka atĩa? Kana nĩoĩ hihi akaga gũthikĩrĩria ĩ rĩrĩa arĩmenya atĩ mũingĩ rĩ nĩ ũranegena na hihi Gĩkũyũ rĩ gĩtirĩ nake angĩkamenya tondũ nake nĩ mũteti, nĩ njũĩ mũteti mũingĩ, and also is a student wa Kibaki, student wa Moi, ona matirakire na Kenya na Uhuru wa Kenyatta o haha. Koguo ti mũndũ mũgeni siasa-inĩ. Rĩrĩa menya ground maybe aya manjĩraga tiguo kũrĩ rĩ, ageka atĩa? Augĩte atĩrĩrĩ, to maka twendwo ihinda rĩrĩ ngũnjĩrĩ, reka twambe twage kwendwo no twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩgetha tũthondeke economy yagĩrĩre. Ti ciugo njũru, no nĩ njugire atĩrĩrĩ, thumu gũtonya kuma nĩ hi nĩ no ũngĩcoka trust the majority will not trust wati ona gũka rĩngĩ nĩ megũ trust ũrĩa augire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. That's where there is a problem and it's tricky on that. Wa kerĩ, ũguo oria rĩ, the end of the day, Wanjikũ no akorwo nĩ mũthenya ũyũ ũmwe ũmwe. Na handũ haha complication ĩrĩa ũkũrwo nayo nene rĩ, economy, igoti rĩgũkorwo rĩkĩrehe thĩna mũno, nĩ rĩgũcangia siasa cia 2027. Wa kerĩ, mbegũ ĩyo mahandĩte ya ũkabira rĩ, nĩ yumĩrĩtie. Na kakwanja ngũria atĩrĩrĩ, tondũ we mũthuri ũteithie hiya andũ aya, onokorwo nao no athuri, anjaka nĩ athuri aya, ona Waihũra no mũthuri. We rĩ, nĩwaikĩria application ũciarwo Mũgĩkũyũ? Nĩwaikĩria application ũciarwo Mũrang'a? We nĩwaikĩria ũciarwo Kiambu? We ũ nĩ Nyĩrĩ na nĩ Rift Valley. No nĩaikĩtie. Ũ nĩaikĩtie application gwĩciria no naikia application atagĩthiaga mũciĩ. Rĩu nĩambĩrĩria gũthiĩ mũciĩ ĩkĩregwo. Rĩu rĩ, tiga kũrora Kagwanja na ritho rĩũru. No mũririkanie nĩ wa Kiambu agĩthiĩ gwetha wariĩ na Naikuru. Na nĩkĩo nginyaga nginyo ciake. Baba rĩ aumĩte Tetu. Baba nake maitũ rĩ aumĩte Gatundu, magĩcemania makĩgũrana kĩ Naikuru, na ningĩ gĩciarwo kũu. Koguo rĩ, kĩo kũrenda kuga rĩ, nĩ ndĩra understand. Nĩ tũkwenda tũmenye atĩ andũ acio marĩkirie atĩa, marĩkirie na thĩna. So gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ na gwetha kanyamũ kanini Kagwanja ũrĩrĩaga ũtekũhaũka na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu thĩna wokire rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũnene mũno Kagwanja ngwenda ũconfirm ũguo ũnjĩre kana nĩ ma. Gũtirĩ mũgĩkũyũ witũ wĩ thirikari-inĩ minister kana PS ũngĩgũteithia. Hakuna. Gũtirĩ ũngĩgũteithia. Nĩ kwaga ũhotika nĩ ũiru. Nĩ gwĩtigĩra. Tuonekana na Kagwanja werĩ, we wĩ mũgĩkũyũ witũ. Kaba mahũre rĩu na mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha mateithĩke. Hau nĩho hena ũgwati ũrĩa mũnene. Me hau matũteithie, no me hau gũtũhũra. Minister of Finance Njũgũna wa Ndũng'ũ, Professor wa kwaya. Yes. No wambagĩrĩria bill ya igoti nĩ ministry. Kago ministry. Ĩgoka bunge. Gachagua witũ rĩ, bunge rĩ, no akĩhotwo. Tondũ andũ acio mekuo aingĩ nĩ mendaga itĩ makorwo me running mate, no akĩhoterwo kũu. No nĩ kĩ ekĩte? Waihũra ngũbundithie tondũ ndĩ mũthuri. Ũngĩikaria mũtumia waku mũno, kũmũhũraga na kũmwangaica na ndakanarie na mũndũ, rĩrĩa agathiĩ ngurubu cia atumia kana kanitha ngurubu cia atumia no akaria na kaĩ gĩkĩ mũndũ muonaga gĩkĩ gĩtagwo Waihũra kĩnjikaragĩra ta gĩtĩ. Na ndũgakĩtũmagĩra rĩtwa o Waihũra, ũtangĩtũmĩra kiugo Jimmy kana Kagwanja nawe. Ndũgũtũmĩrire rĩtwa Waihũra mũno nawe. We nawe nĩ ũratheca, no ndĩratũra nĩguo hana. Ciothe maũndũ moru no niĩ. Acha, acha, acha. Njenga. Rĩrĩa mũtumia ũcio agathiĩ ngurubu ya atumia, no agakinya kumũkania. Tugaga gũtuhũka. Gũtuhũka. Auga na ta mwonaga Njenga. Niĩ maũndũ nĩ mũhano ndĩraheana. Na Njenga nda complain tondũ nĩ mũhano ndĩraheana. Ndũĩ mũndũ ũngĩ ũragĩ complain mũno. Acha nĩ kũhũthĩra wahũthĩra rĩtwa rĩakwa maita maingĩ. Rĩu rĩ, mũtumia rĩrĩa agathiĩ ngurubu cia ngurubu cia atumia kana cia kanitha, nĩ ũgatũma arie ũndũ ũcio. Na ta ũmuonaga Njenga, maũndũ marĩa anjĩkaga na kũnjikarĩra no akaria. Na aria rĩ, ũhoro ũcio ũgathiĩ ta mwaki kũrĩ kĩ? Kũrĩ andũ aya angĩ. Na atumia angĩ gwĩka atĩa? Gũtambia. Gũtambia. Gachagua nĩkĩo kĩratũmire kũrĩa cabinet ndangĩhota kwaria. Tondũ ũrĩa nake okaga atonya. Nĩ tũhoe nyuma mũcemanio, tũhoe cabinet ĩno ngwenda one hour, tũkorwo twarĩkia, twarĩkia ndĩna mũcemanio ũngĩ. Rĩu nĩ he excuse atĩ ndangĩaria na any minister kana anybody. Ndangĩaria nake tondũ nĩ athiĩ mũcemanio ũngĩ. Rĩu nĩ arĩkia. Gũtirĩ kĩmenyi gĩakaga nyũmba gĩkarĩkia. No maka makorwo wĩna kĩ? Mũndũ wa carpenter, mũndũ wa kĩrĩa kĩngĩ, makorwo manyitanĩte. Nĩkĩo Gachagua araumire. Arona kĩrĩa gĩkoniĩ andũ aingĩ Kenya kana kũrĩa nyumĩte. Nĩ one man, one vote, one shilling. Araugire atĩrĩrĩ, niĩ ndikũgaĩrwo wĩra. Yes. Nĩ mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri kana ngaĩrwo wĩra nĩ bloggers acio mamũthiũrũrũkĩirie. Nĩ tondũ kũmahũraga thimũ kũmwatha. Ĩkona, thiĩ kũna, rĩrĩa ũrendekana, nĩkĩo arauga. Gachagua maũndũ marĩa araria nĩ maũndũ vital na nĩ maũndũ meho marĩa professor araria. Nĩ twagĩrĩire kũrora ona ithuĩ tũmĩre akĩ tũrore tuone. Ciringi ĩno twauga one man one vote rĩ, gwĩ kũndũ kũraheanwo professor ciringi 800 bursary 800. Gwĩ kũndũ kũraheanwo 1,000 nginya 200,000. Tũrauga atĩrĩrĩ, ti population ya andũ. Nĩ ũrĩa twaikirie kura, twaikirie kura rĩ, o mũndũ eke atĩa? Na ũngĩaria tondũ nĩ njũĩ nĩ ũracoka rĩu, nĩ ngwenda ũbabanũre handũ itarĩ ndĩramenya wega, tondũ we nĩ ũkoragwo wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩ ngwenda ũbabanũre. Mbeca ici iratinio andũ cia nyũmba cia housing rĩ, Ndĩraigua ningĩ anga nĩ yacuĩkire icenjio ituĩke anga nyamũ ici ikombagwo bill. Nĩ kuga yatwarwo anga ikomberwo bondi. Bonds. Ĩĩ. Thirikari ĩrekombera ũyũ. Ĩĩ ĩrekombera ũyũ. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, hau rĩ, tondũ we nĩwe professor wa maũndũ maya rĩ, twagĩtinyio mbeca ningĩ coke tũke twakombera thirikari, na ciarĩ cia gwaka nyũmba, hau hegũthiĩ atĩa? We nĩwe ũĩ, niĩ ndiũĩ. Okay, Hau rĩngĩ. Ona tũgũgũtambĩrĩria na rĩrĩ kaũndũ kau wagweta one man one vote one sharing. Ũngĩrora Njenga na mheshimiwa rĩ, Gĩkũyũ-inĩ andũ matiraria, no deputy president aria rĩ, arahũrwo nĩ andũ arĩa maumĩte nja wa kĩrĩma, na atĩ andũ aitũ nĩo marageria gũtarĩria gũtiagĩrĩire one man one vote one sharing. Two, gwakora akĩmani tondũ nĩ maingĩra rĩ, ya ũmũthĩ Njenga yahĩtũka rĩ, tondũ wa mbere nĩ wega kwĩra andũ nĩwe kũhĩtũka, tũtigũikara haha tũmahenie. Nĩ tuonire Osoro ngwĩciria araragia gũkũ Citizen, augire well numbers. Na ũkĩgweta Kĩmani rĩ, ũkagweta ũkabambanũra rĩtwa wega. Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngũnjiri, mũthuri tũhete gĩtĩo. Na by the way nĩ tũgũkũria athuri arĩa watwete Kĩmani kwa ũngĩ. deputy president hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana nĩ matũraga athuri warĩ nao 5,000. Nĩ tũgũkũria atĩ rĩu kwĩna ĩno finance bill ĩno rĩ, gwatigaria ĩngĩ ĩmwe, tondũ ũyũ wengĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ gĩthurano. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo ĩno ũmũthĩ yahĩtũka ũmũthĩ, tondũ nĩ ĩkahĩtũka either Thursday kana kiumia gĩkĩ rĩ, o ũrĩa ĩrĩ gwatigara ĩngĩ ĩmwe tu. Kaũndũ gaka tũroria atĩrĩrĩ, economy mũingĩ kũrĩa arĩa metagwo mama mboga, mama whichever na kĩrĩ, ndacemania na mũtumia ũmwe aranjĩra, ndaranyua cukari ti tondũ ena cukari, no tondũ ndangĩhota. Economy, economy. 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 Rĩu rĩ, twambe twambĩrĩrie hamwe, tondũ nĩ ndĩraigua andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno, na gũtirĩ o mũndũ kũringana na harĩa arĩ na kũringana na point ĩrĩa arekĩrĩra hinya harĩ na ũma wa ũrĩa maroiga. Nĩ tondũ ngiuga ũmũthĩ tũkwaria cia ng'ombe, there is a lot of truth about cows. Ũngiuga ũmũthĩ tũkwaria cia thwariga, there is a lot of truth about the antelope. Na ũcio twauga tũkwaria ũhoro wa mĩrũthi, there is a lot of truth about it. Kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ connection ya nyamũ irĩkũ icio. What's the big picture? Tondũ rĩu twambĩrĩria gũtemanga mĩtĩ mũtitũ, tũtiũĩ kana nĩ mũtamaiyũ kana nĩ ũrĩkũ tũratema, na nĩ hatwambĩrĩirie hau nĩho mheshimiwa wa Ngũnjiri niĩ nyumagĩra na nĩ kũringana na harĩa ũkũngorerera ngĩaria rĩ, no uge ndĩrahũra Gachagua kana ndĩrahũra Ruto kana ndĩrahũra ũrĩa ũngĩ, kũringana na harĩa ndĩ. Na niĩ nyambagĩrĩria rũgano rũu na njĩra nguhĩ. Mbere mbere, mũgĩkũyũ mwene ambe erore, tondũ tũtirĩ mĩtugo mĩega na tũtirĩ na maũndũ marĩa matũmaga andũ magacĩre, particularly ũrĩa tũikaire ũmũthĩ. Mbere tũtithuraga nĩ kũmenya, tũthuraga nĩ tũthuranaga na tha, tũkarĩra maithori. Sympathy. Sympathy. Maũigui. Ii, maũigui. Ĩ, rĩu ĩyo nĩ point ĩmwe ya mbere mũno. Emotions. Ũgĩkĩra harĩa igũrũ, wambe wĩkĩre emotions. Ui, Gachagua witũ nĩ ahũrwo rĩu, nĩ arumio, nĩ arumio Gachagua. Ui, ui, Gachagua, ũkona graph yake yambatĩte, ararĩ 25 nĩ yakinya 50 60, tũthiĩte ũguo. Tha, sympathy, mawigui. Wa kerĩ, grievances kana marakara, grievances atĩ nĩ matũthĩnirie tũgĩkũ magĩkũguo, na nĩkĩo Metagwo mathũgũta. Ĩni, marakara macio kana mathũgũta. Gatatũ, tũkambĩrĩria kũirana. Nĩ ũkũgwetete ũhoro ũcio na gĩthũngũ kĩrĩa kĩega gĩtagwo hubris, nĩkĩo gĩthũngũ kĩega, hubris. Ĩ kaũndũ kangĩ keho ga kũigua ndũgũthiĩ na ikinya, ũgũthiĩ gũkinya na mĩthia ya ciara nĩ ũrĩa wĩ mbere, na ũkambĩrĩria gwĩta andũ arĩa angĩ tũmũndũ ũkĩroraga. In other words, ĩkagiria tũikare thĩ twarie ta andũ ikwo, tondũ wakorwo andũ maracemania Sagret, ũkoria nũ ũracemania Sagret? Ĩhĩ, nĩ Uhuru wa Kenyatta ĩ na ngurubu yake. Aca, ithuĩ ndi waku, niĩ ndĩ mwena wa Kibaki. Ũgathiĩ gwa Kibaki, kũu nĩkuo ũiguaga ũiganĩire. Ũrĩa ũngĩ ũkaigua aca, niĩ nyendaga kwa Matha. Rĩu ũkona andũ nĩ maracemania, no maracemania nguru, no mareka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Kũirana, kũirana. Rĩu twakinya hau rĩ, ũgacoka ũkoiga mũgĩkũyũ nĩ atigire gwĩciria long term, na tuonete atĩ mabũrũri marĩa meciragia long term ta China nĩo maratuĩka super powers, makoima kuma thĩna nginya kĩ, tondũ thĩna nĩ umagwo, thĩna ndũtũragwo. Ti mĩri. Ti Thĩna mĩri. ndũrĩ mĩri. Thĩna ndũrĩ mĩri. Tũtingĩtũra tugaga atĩ Moi atuĩkire, Moi atuĩkire mĩaka 20 ĩrorete 30 rĩ, na Moi nĩ akuire na akahurũka biũ rĩ, tũtingĩtũra tugaga kĩ. Andũ meciragia long term. Rĩu haha rĩ warora vision ĩrĩa ĩratongoria atongoria aitũ ũkona hau nĩho tũrĩire mbere mbere. Reke tũkiuge hĩndĩ ya ũkoroni nĩ twarĩ na common agenda ya kweheria mũkoroni nĩgetha tũgĩe mĩgũnda ithaka. Ũngĩũria Kĩmathi kĩrĩa gĩatũma gĩthaka nĩ nĩ ũhoro wa mĩgũnda and so on, kwarĩ long term. Wacoka woka rĩu after colonialism ũrie Kenyatta nĩkĩ ũreka twajenga nchi tũrakĩra ũ, ũkona rĩu kwambĩrĩria kũgĩa na Kiambu mafia, Kikuyu mafia ũguo, tondũ wambĩrĩria kũrora kamwene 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 kamwene. Ndĩraria ũhoro wa atongoria a gĩkũyũ kendigane na acio angĩ. Kibaki nowe ũrahanire te kũrora bũrũri na no kuoneka ta hĩndĩ arĩa rĩu tũramũgatha tondũ ndarĩ ho na ĩragwo arĩ iria yakua. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo tondũ tũrarĩ nake we had a lot of difficulties, difficulty nyingĩ mũno nĩ ũkũmenya ta hĩndĩ ya katiba yaregetwo ĩkaregwo ĩkaregwo, ya mbere nĩ yaregwo, ya kerĩ nĩ yaregetwo. No hĩndĩ ĩyo warĩ riko. Ũma nĩ atĩ twamwĩrire Kibaki umĩre na ũhake ajumbe, ndũkũmenya ũrĩa twagĩkire. Mbeca nyingĩ mũno twahũthĩrire nĩgetha katiba ĩno ĩke atĩa, nyingĩ in billions. Nĩ ndahutia mbeca nyingĩ ũguo na moko. Nginya ũkĩrwara homa. Mũno nĩ nginya ũkamenya nĩ noti njerũ. Ĩĩ nĩ rũkũngũ rũtarĩ rwega. No rĩu werwo ũrĩa rĩ. Eka atĩa? So tondũ rĩu Kibaki we arorĩtire bũrũri no andũ matikwenda atĩa. Uhuru oka rĩ arokire na agenda ici twauga sympathy, tukĩmũiguĩra tha agĩtonya, tũtiamũchunguzire wega, tukĩgĩa na maraka tondũ nĩ arathiĩ Hague, right? Tũgĩcoka tũkiuga tũmũndũ tũu nĩtuo twatũtara tũnyamaragia arrogance. Rĩu tũkĩrega kũrora agenda ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa tũratonya nayo kwa Uhuru. Tũgĩtua kuma rĩ, I am sorry to say he served more his family and close friends, very very close friends. The classmates. No, in a classmates arĩa metagwo nyũmba na arata. Una ti arata St Mary's, mũndũ wathomeire St Mary's. It was specific. Very specific. Ũgakĩra Mũgĩkũyũ arĩ ha, nĩkĩo ũronire Mũgĩkũyũ ehera hau tondũ mũndũ ũtarĩ thirĩ ndangĩikara gwaku. Kibaki nake naikarire na andũ a Mũthaiga. Kibaki nĩ aikarire na Mang'u, no Mang'u nao manyagĩte nake na andũ ta Awori Makerere na kũrĩa kũngĩ. No gaka nĩ karokire gakũrũ kanini. Rĩu tũkiuma rĩ tũkaga larger national vision ya Mũgĩkũyũ. Koguo akĩingĩra kũhĩtũkĩra mũgũgũtũ wa Mũgĩkũyũ, no oiga atĩrĩrĩ akĩguna andũ ao na arata. Yes. No tũmĩrĩte kandi tu ya Ũgĩkũyũ. Yes, ũhũthĩkĩte kandi ya kĩ ya Ũgĩkũyũ. Nake Gachagua rĩ okĩte na kũnyamario. O ũrĩa Ruto arokĩte na kũnyamario. Ĩyo nĩ script, cut and paste. Atĩ ndĩ deputy na ndĩranyamario na ndirarekwo thiĩ na ndege, ndirarekwo nginye mũgeka, ndirarekwo njĩke atĩa nĩ Ruto. O ta ũrĩa nake arekirwo. Ũguo thikirie speech ya Mutahi governor wa Nyeri. It is the same script. Kĩndũ kĩrĩa Ruto Gachagua atekĩte ti mũgĩ ta Ruto. Tondũ Ruto nĩ arũmaga akĩhuaga. Akauga mũnene wakwa hĩndĩ ĩrĩa mena Uhuru ũkona nĩ amiri nginya hĩndĩ ĩrĩa arumwo ta kũrĩa Bomas of Kenya. Mũnyamũ wa BBI, ũkũririkana kĩraunch BBI. Akanĩkwo ta mũgeka. No Ruto agakia agatheka. Haha ũguo ngathĩti ya mũthenya ũcio ndirikanaga yathometwo Ruto meets his demons. Agokĩra akoiga ngoma ciĩkũ meets his demons. He made fun of things. Handũ ha kũ divide andũ akĩnyitithania andũ na akĩhota nginya kuoya Mũgĩkũyũ amũiguĩre tha, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa kũigua tha, akĩmũiguĩra tha. Sorry, no nawe rĩ reke ngũrie rĩ watũkinya ha Uhuru, but did Ruto benefit kũrĩ sympathy kuoneka ta arahũrwo? Ithe tiguo ndĩrakiuga. Gĩkũyũ nĩ Kandi ĩno ya mawĩigwi. Nĩguo tiguo tũrakĩigua. Rĩu Ruto rĩ oima kũu rĩ na ũmenye to kuma kũu ti ũhoro wa nginyanĩrio. Ndĩmũririkanagia atĩ gwitũ Mũrang'a gwĩ gwiki tiga kũndũ guothe okire makĩria ya maita 249 gĩthurano one county, na aroka akonana na andũ a kawaida with the same message, with the same message. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ kĩo gĩake na kũmenya siasa cia Mũgĩkũyũ atĩ nĩ siasa cia tha na nĩ siasa cia grievance, ũcoke ũrehe Jesu Kristo gatagatĩ-inĩ karĩkũ? Ũrehe Roho Mũtheru. No ũcoke ũrehe Roho Mũtheru gatagatĩ-inĩ karĩkũ? Na ithe wao. Wamekĩra hau marĩ atatũ, Mũgĩkũyũ nĩ athira na tha. Ũgĩthira ũgĩthira. Nĩ athirĩra hau. Kaigua ihũra akiuga atĩ no ende kũheana gacakaramendi. Ĩĩ, Ũkĩhana ũgatuĩka mũtungatĩri kĩ. So rĩu nĩ ũndũ ũcio tũkoiga atĩrĩrĩ kaũndũ kau gagũcoka gwĩciria atĩ no replicate Nyamu ĩyo ya Ruto utinie no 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 Copy and paste. Copy and paste utinie no hake kiria ni uguo gatikuruta wira tondu rita riri ri ona ithuĩ athomi nĩ tũroiga we need to go to the basics first. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, ũngĩheo wako you behave, waheo wako Ateka kama passenger. Ini wikare ta passenger na tu ũngĩhaica bathi ĩrĩa ĩtathiaga kwanyu ũtige kũnegena mũno, ũreke ĩthiĩ nginya ĩige ũrĩa andũ igaga mũico-inĩ ũmere atĩrĩrĩ, mũtingĩkĩria harĩa mũrĩmo wa Kaharo nĩ tondũ ndĩkinyaga Kaharo no nĩ ũmĩhaicire rĩu no wĩhoire. Mheshimiwa Kimani Hagunji nĩ ũkũmenya wega tondũ watĩra tũgwetaga Kimani wao tondũ Kimani maingĩhire mũno. Nĩ wa Ngũnji. Na nginya matiraria wega. Ndigatukani waigua no wende confusion ĩyo. Nĩ ndĩramuona ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ kĩoimire Jubilee na mena gĩtũmi gĩa kuma Jubilee tondũ nani ndakiumire Ĩrĩa yakuimire tigiti. Ĩrĩa nĩ tiga kũima tigiti, arrogance ĩno, arrogance ĩno ya gũgũtwara Windsor icoke kwĩre we ndwagĩrĩire ũyũ nĩwe wagĩrĩire. It's wrong. Na nĩ Mũgĩkũyũ. It's wrong. Mũgĩkũyũ ndarĩ abangwo mũthemba ũrĩkũ ũguo ti watwara andũ Windsor wamatwara Furaha mũkawa ũrĩa ũiguaga wĩkĩrĩa ũkaheo koko na kahũa ũgacoka ũkerwo rĩu we ũtige tũtigire atĩ nĩyo gwaka consensus democracy ĩgĩthũka kũrĩ ĩrĩa ya 1988 ya Moi ĩtagwo ya Mũrorongo ĩrĩa yatũmire Matiba Mũnonongo. Yatũmire Matiba na Arũbia na arĩa angĩ moimire moime maobici mao mathiĩ kĩ streets. Rĩu Jubilee ĩkĩnina, it finished itself na tuge kũhenia ndĩgacoka tondũ ona wanjĩta niĩ gũkũ ndigũthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkai. So ĩkĩnina kagwanja na ĩkĩnina ona ĩkĩnina ĩkĩnina atongoria othe ũrĩa mheshimiwa Maina wa Kamanda ĩkĩnina Gĩkũyũ gĩothe. It finished us. Atĩahurũkĩire kĩnango. Yes, ĩkĩnina Gĩkũyũ gĩothe. Rĩu rĩrĩa wacokire kuona ithuĩ tũgĩcoka kũnyitana na UDA ona tũtegũtonya na UDA nĩ kũmenya kũu nĩkuo Mũgĩkũyũ aya arĩ tondũ kũu kũngĩ nĩ athirire. Rĩu Mũgĩkũyũ athira tondũ tũtirĩ na UDA rĩ, UDA ti mbathi itũ, UDA nĩ ya Ruto. Agenda ĩrĩa ya UDA ti itũ nĩ ĩrĩa Ruto amĩcirĩtie ũguo nĩ agenda yake kũringana na ũrĩa egũtuĩka kĩ no agathura nĩ ũndũ nĩ aheirwo kura nĩ Mũgĩkũyũ na ndakenda gũtuĩka atĩ ti mũndũ wĩ ngatho. Ũmũthĩ we have the largest number of people in the cabinet na mbere nene mũno ona Kenyatta we mwene atahotire gwĩkĩra wa mbere na Uhuru atangĩrahotire gwĩkĩra ndakakizwo gũtuĩka tribalist. Twĩna minister kenda out of 22 possible, in other words almost 50%, na on top of that twĩna deputy president na minister ici citiarĩ ya kundango this Moses Kuria minister wa tũraria ũhoro wa finance, trade. Wa trade na industries iganda ciothe. Minister wa agriculture oimĩte gwitũ Mithika Linturi wathi wa mũtarĩte ũguo attorney general ũrĩa ugaga wĩkwo kana ndũgekwo oimĩte gwitũ. So all of this rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya maingĩ ho na magĩa hinya mũingĩ ũũ rĩ maheo rũhiũ na nyama cia haha rĩ nĩkĩ kĩratũma Mũgĩkũyũ athiĩ na mbere gũthĩna? Watũtarĩria woiga atĩrĩrĩ othe nĩ mareka gwĩtigĩra. Yes. Tondũ wathire nyũmba yene ĩtarĩ ya Ĩtarĩ yaku. yaku. So tiga bendera rĩu rĩ. rĩ ikinya Tiga bendera mena rũhiũ. Mena rũhiũ they have Mena akĩrĩ maragaya mena budget. ũhoti. Mena ũhoti wa kũgaya no nĩ ũndũ wa self survival na instinct ĩyo nĩ very important. Kũhona ũmũthĩ nĩgetha Self preservation. Self preservation is so important. Na ndũngĩ instinct ĩyo ũguo nĩ twĩna minister arĩa aingĩ mũno twanakorwo nao na marĩ na hinya matarĩ makorwo naguo tondũ thirikari ya Kibaki ya Uhuru tũra tũkoiga atĩrĩrĩ Ruto atũtuire kĩrĩa home guards kana metagwo atĩa gati Gati. watchmen tondũ wa energy yarĩ yake ngirigaca yarĩ yake kũndũ guothe kwĩna nyama ciarĩ cia URP. TNA tukiheo mahĩndĩ tũthugunage prisons wanyita borithi jeshi kũndũ kũrĩa gũtarĩ na kanyamũ kangĩrĩo nĩ mũraia. Rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ nĩ ithuĩ twĩna nyama na nĩ ithuĩ twĩna rũhiũ guoya ũyũ wa kũrega gũtinia nĩgetha twĩkĩre andũ mbeca mĩhuko ũroima ũhoro ũyũ wa kũremwo nĩ kwaria Rigathi nĩ woceaga cabinet in the course of the week. Ruto aceaga the main cabinet ici ingĩ ciothe ithiaga state house yao ya Gachagua ũguo ena andũ kenda Nake wa 10 maikarĩte metha-inĩ akuma from one region, acio angĩ 9 11 moimĩte na kũu kũngĩ. Nduka nĩ wanyita? This is the irony. Nĩkĩo ndĩroragia atĩrĩrĩ, tondũ tũkũkorwo tũkĩrũĩra thirikari 2027, tuge mũgĩkũyũ arĩ ho, nĩkĩ tũkaheo tũtarĩ nakĩo rĩu? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, No andũ acio nĩ mateithĩtie Agĩkũyũ? No, nĩ ndauga atĩrĩrĩ, matirateithia tu, na nĩ twatarĩrio nĩ mheshimiwa haha atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũrũme, tondũ waruire kwene na ndũkahonia. Mũruĩra kwene. Ndũngĩhonia. Ta ndagĩka ĩmwe, please, Prof, o hanini tu, pole tinia, nĩ tũgũcokera hau ha mũruĩra kwene ũrĩa ũtomaga. Ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo cikaro cia mbunge, kũrĩa nake Wawerũ wa Nyambura ambĩkĩte kambĩ. Wawerũ, nĩ njũĩ ũmũthĩ kwĩna shughuli nyingĩ mũno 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 cikoretwo igĩthiĩ na mbere. Andũ a ihoto cia ũmũndũ nao nĩ maugĩte nĩ mekumĩra na mathĩgĩ, andũ matiganĩte makiuga mbunge ĩyo ndĩkũingĩrĩka. Ndiũĩ nĩ atĩa kũhana harĩa ũrĩ, Wawerũ, tatwĩre. Thengiũ mũno, Njenga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩragwo mũthenya wa mĩhang'o mĩingĩ, na ngwambĩrĩria na hau warĩkĩrĩria. Andũ mararutĩte mĩkana ya kuga atĩ no nginya matabanie mĩrũrũngano, makiuga atĩ ambunge matigwĩtĩkĩrio maingĩre mbunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtabana igongona rĩa bata rĩa gũtemanio kwa riboti ya mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna. Na maabitha a borithi, toguo ũrona thutha wakwa, mekinyĩtie na macini ciao ciothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩgwete barabara-inĩ iria ciothe cingĩragĩria mũndũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Na gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka, ndĩrona maratigĩrĩra atĩ nĩ mathũrima amwe a andũ arĩa maretĩkĩrio kũhũthĩra barabara ĩno, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ wona cikaro icio ciambĩrĩria ciatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndakwĩra nĩ mũthenya wa mĩhang'o mĩingĩ, tondũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi kuma na mũcemanio wa mwanya, atongoria arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩa na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ macemania na President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua, kũrĩa makorwo magĩathĩrĩrio ũrĩa magĩrĩire kũrũ Understanding ya andũ aitũ rĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka kwĩ Wawerũ, egũkoretwo agĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Twacoka kidogo kidogo tuona o hanini, ngwĩciria kuma na kũndũ kũigana ũna gũkoretwo kwĩna ngahĩha. Nĩ ũkũririkana andũ merũmĩte kĩni mũno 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 mũno, makiuga atĩ no megũtigĩrĩra gũtirĩ mũmbunge waingĩra mbunge ĩyo gũthiĩ gũikia kura. Hwaĩ tũrarĩ na mũmbunge, mũndũ ũgwĩtwo Mark Mwenje, mũmbunge wa kũrĩa Embakasi West, na onake nĩ arauga ndoĩ kana nĩ mekũhota gũkorwo makĩingĩra cikaro cia mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũrĩa kũhana. Wawerũ nĩ aratwĩra kwĩna ũgitĩri mũnene mũno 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 wĩigĩtwo wa gũkorwo makĩgiria andũ gũkorwo makĩkuhĩrĩria mwena ũcio wa cikaro cia mbunge. No tũgũthiĩ na mbere na gũcarania na Wawerũ. Wawerũ, nĩ njũĩ no ũrethagathaga, nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka harĩ we kahinda gatarĩ kũnene, no tuma harĩa ha mũruĩra kwene, ũrĩa ũtomaga. Ĩĩ, tondũ kuma hĩndĩ ya Kibaki rĩ, twateire Kibaki arĩ na Democratic Party, nake Matiba nĩwe warĩ na Ford Asili. Ciama icio nĩcio ciarĩ cia mũgĩkũyũ ciathondeketwo, na leadership yacio nĩ ya reflectaga national na ĩgacoka ĩka reflect interest cia kĩ cia gwitũ. Rĩu tũkiuga if moving forward, wa mbere rĩu tũra concentrate na kĩndũ gĩtagwo kingpin. Rĩu tũrorete gĩtĩ, tũtiramenya kwenda kũmenya gĩtĩ kĩu gĩngĩikarĩrwo nũ kana gĩgũtuĩkĩra atĩa, tondũ gĩtĩ kĩu no gĩikarĩrwo nĩ mũndũ o wothe. So what we are asking, na korwo nĩ niĩ njikarĩte hau gĩgathia rĩ, ũndũ wa mbere wakwa nĩ gũka openly kuga we need a political party in 2027, nigetha tukahota kũ negotiate, tondũ korwo itĩ ici 9 iheanĩtwo nĩ Ruto akĩhe kĩama kĩa mwena witũ ũrĩa twahete kĩama gĩake, the politics would be different. Tũngĩragaya matunda tũkĩinũkagia. Korwo tũraria atĩ korwo nĩ Tondũ Wetangula na akagaĩra Musalia Na rĩ, Musalia, yes. Ministers ake mena hinya. Ĩĩ, nĩ mũno marĩ na hinya mũno mũno mũno. Tondũ marehirwo nĩ kĩama. Na mareka ũrĩa mekwenda gwĩka. Nĩkĩo gũtirĩ mũndũ wa Western ũranegena, tondũ nĩ mĩtugo mĩũru kwaria wĩna irio kanua. Andũ a Western matingĩaria tondũ mena irio kĩ kanua. Ithuĩ nĩkĩo tũranegena mũno, tondũ tũtirĩ na kĩndũ gĩa Gĩa kũrĩa tondũ ithuĩ itĩ citũ itioimire mĩri-inĩ ya andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ maikirie kura na mũrurumo ũrĩa maikirie naguo, no matiaikirie kwao, maikirie kĩ ũguo agenda 2027, and this must be put very clearly, future itũ ti UDA, future itũ nĩ kĩama kĩngĩ, no kĩama kĩu rĩ no gĩethe thayũ na Ruto gũkorwo na coalition. That's it, that's it. Gwetha thayũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũĩ ũrĩa tũhana bũrũri ũyũ rĩ, ndũngĩhota gwathana ũtarĩ na coalition, no nginya ũngĩ belong na wathiĩ Azimio nĩ ũrakĩona ũrĩa tũragĩthire. Ah, ũgacoka rĩu karĩa magĩthi UDA, arĩa magĩthire, ithuĩ tũtiathire, no kũrĩ arĩa mokire a Wetangula, a Musalia, nao makĩgaĩrwo thirikari ũrĩa mekire atĩa magaĩirwo. Rĩu na njĩra nguhĩ, ithuĩ twaheirwo deputy president, na deputy president nĩ wa UDA, no ũrĩa angĩrwo Uga kũheo? Akorwo ti ũguo, ĩni. Koguo ũrenda kuga 3 million votes ciarĩ tũhũ, ciarĩ bure? No tondũ rĩrĩ, ũngĩkorwo kwanyu ndũrĩ mbathi-inĩ ĩrĩa ĩthiaga kwanyu rĩ, nĩ weterere ũtwarwo kũrĩa ũgũtwarwo o ũkĩnegenaga kũu thĩinĩ, na mũndũ ũhaicĩte mbathi ĩrĩa ĩtathiaga kwao athiaga atena certainty, tondũ ũramenya kana nĩ ĩgakinya, ona ndũngĩkoma. Koguo twairwo gĩthingo. Ũthiaga Ti kũiywo mwaiywo, ti kũiywo. ũkĩhurumũkaga. Twairwo nĩ kwĩbanga tũtabangire, tondũ Uhuru wa Kenyatta ndatũbangire in a good succession tũngĩhota kũ negotiate ũrĩa twa negotiatire. Mheshimiwa Kimani, ũkũmenya tũgĩthiĩ Naikuru, Naivasha, tondũ twa negotiation ya URP na TNA twamĩkĩra Naivasha. Na yandĩkanĩrwo. Na yandĩkanĩrwo, na niĩ ndi ũmwe arĩa magayaga itĩ atĩ 49 seats ũgayanie in terms of power na weight, hinya wa gĩtĩ na mbeca iria ciĩna kĩ kĩnacio. Tũkĩgaya marĩ mathabu maritũ mũno ma kuoya calculator, hinya wa gĩtĩ na mbeca ciakĩo. Rĩu gĩtĩ kĩa jeshi kĩna hinya, kĩna mbeca nyingĩ mũno, no gĩtirĩ na hinya, tondũ mbeca icio igũraga kĩbarũ. Kĩbarũ kĩmwe no kĩrĩhe atui a macani, arĩmi a macani mwaka ũmwe, kĩbarũ gĩkĩ kĩmwe. Rĩu na njĩra nguhĩ, 2027 gĩtĩ, I mean, kĩama kĩa mũgĩkũyũ kana kĩa mũndũ wa Mount Kenya is a priority wakorwo nĩ tũkwenda future. Na no uga ti Jubilee? Na ti Jubilee, tondũ Jubilee nĩ ĩhakire gĩko na njĩra Na ti UDA. Na ti UDA. Rĩu andũ mambĩrĩrio kwĩbanga. Wa kerĩ, tũmenye agenda ya mũgĩkũyũ nĩ ĩrĩkũ, na agenda itũ yume maithori, sympathy, agenda itũ yume marakara. Ũguo rĩgathindaga tuonie ũrĩa tũgũkorwo tũrakarĩte nĩ ũndũ wa Ruto. Ruto ona korwo ndaciarirwo no tũngĩrakaraga, Ruto ona korwo nde wathani-inĩ no ngĩrakaraga. Marakara maitũ makorwo mena gĩtũmi. Kahũa gaitũ gatirarĩhwo, macani maitũ matirarĩhwo, indo citũ, ng'ombe citũ tweka iria rĩtirarĩhwo ũrĩa rĩagĩrĩirwo kũrĩhwo, mabĩcwo na ũrĩa tũhana, na twĩna ciana nyũmba gwitũ Mũrang'a makĩria ya 3000 ciĩ nyũmba ciĩna degree itarĩ mawĩra. This is the grievance. Tiketi kana wĩ kingpin kana ndũrĩ kingpin, it's not. Nĩ ciana ici ciĩ nyũmba itarĩ na degree, ami ciĩna degree, na ĩno nĩ investment ya andũ, tondũ mĩciĩ mendirie mĩgũnda, makĩendia buroti, makĩendia kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha ciana Ciana ithome, ithome. Nĩgetha ikaheo mĩcara mĩega, nĩgetha igatongia kĩ mĩciĩ, mathĩnia mĩciĩ na maikara mĩciĩ. So rĩu kũrega kwambĩrĩria gũtwĩra tũrakare nĩ ũndũ wa Ruto kana tũrakare nĩ ũrĩa tũra misusewo nĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa ĩ atongoria acio othe mathiũrũrũkĩirie Ruto, that's nonsense. Twambĩrĩrie kwaria ũhoro wa revolution ya irio citũ, ũhoro wa kĩrĩa tũragetha. Mũico-inĩ, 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 mũgĩkũyũ etĩkĩre gũikara rungu wa hema ĩno o kũrĩa umĩte, kana wĩ wa UDA, kana wĩ wa kĩama kĩa Musalia, kana wĩ wa kĩa Moses Kuria kĩa wafanyikazi, kana wĩ wa kĩama kĩrĩkũ, ithuothe twĩtĩkĩre one day between now na March 2027, between now na March 27, twarega gũikara tũgũtũra Tũrũraga. Tũrũraga, tũikare thĩ na Gachagua ndakanoke atwĩre atĩ nĩwe kingpin, Martha ndakanoke atwĩre nĩwe kingpin, ng'ania ndagoke gũtwĩra nĩwe kingpin. Ũndũ mũgĩkũyũ ndathurĩte, ũhe mũgĩkũyũ chance ya kũ decide mũtongoria wake nĩ no. Na no gũkorwo I can predict Gachagua angĩyaka wega athiĩ kahora rĩ, no akinye. Moses Kuria angĩyaka wega athiĩ kahora, mũndũ ũgwĩtwo Ichung'wa weka thiĩ kahora. Twĩna atongoria kũigana, no tumenye nĩ kũ maratũtwara, tondũ currently mbere ũruĩire kwene na nĩwenda kũnegena, nĩwenda kũheo ihoto ciaku. Kerĩ, ũrahũthĩra o cia icia iria tũtũraga tũhũthagĩra cia marakara, cia kũiguĩrwo tha na gwĩka atĩa. Na kũmenereria andũ arĩa angĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiũra mĩtambo tuone kana nĩ tũgũcemania na mũndũ ũgwĩtwo, nĩ tũkwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura kahinda gatarĩ kũnene gwa kahinda gaka. No gweta kiugo kĩnene mũno atĩ mũruĩra kwene ndomaga. Kwĩna PG ĩrĩa andũ othe a UDA arĩa makoretwo mahetwo gĩtĩ na UDA metĩtwo thingira wa iregi othe kanini na kanene merĩtwo othe makorwo me kũu gwa kahinda gaka. Nĩ njũĩ mũcemanio ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ ũndũ wa watho ũcio wa kĩgĩna ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtemanio atĩ o mũndũ wothe erwo gaka nĩko gacĩra karĩa tũkũgerera. Mathaa ma mĩaraho nyingĩ rĩngĩ nao andũ megwĩtwo Azimio nao nĩ metĩtie PG yao. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩna maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. O tũgĩthioraga mĩtambo itũ nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ rĩ, tareke tũikĩrie. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũthiĩte o wega. Wawerũ wa Nyambura nĩ tũkwaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Ũrĩa gwekĩka nĩ atĩ nĩ hakorwo hena njikaikanio yeyumĩria mwena ũcio, ngwĩciria andũ makĩgeria gũthiĩ kana gũkinya cikaro cia mbunge, na ta ũrĩa Wawerũ ũkoretwo agĩtũtarĩria cikaro-inĩ icio cia mbunge ũgitĩri nĩ ũigĩtwo na njĩra nene mũno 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 mũno. No tũgũcoka tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa thingira wa iregi. Mwakĩigua PG ũmũthĩ nĩ nyingĩ, kwanjirie PG ya Yuda na kumanagia na hau Azimio nao metereire kũigua ũrĩa nao arĩa merwo nao mena PG yao. Koguo ũmũthĩ nĩ tũkuona tũmaũndũ tũingĩ mũno tũkĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Njamba ya wĩra kũratuĩka UDA yuma na agenda igĩrĩ, kwĩrwo ũrĩa megũthiĩ gũikia kura, na namba igĩrĩ inegene rĩa ambunge nĩ ũndũ wa deputy president. Icio tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ nĩ njũĩ ndũkĩagĩte agenda ciuma irĩkũ? Well, agenda rĩ, reka ndige kũhenania kana njarie ũndũ ũtarĩ ho, tondũ ndikĩrĩ thĩinĩ menya agenda ĩyo nĩ ĩrĩkũ. No kũringana na experience rĩ, president hingo ciothe tũgĩthiĩ sensitive issue in the parliament nĩetaga PG, na definitely no makamahe directive ũrĩa we areka atĩa, ũrĩa arenda, ũrĩa arenda. Na rĩu rĩ, maybe he must guide them, tondũ nĩwe kingpin wa UD, wa Jubilee, wa UDA Kenya Kwanza, nĩwe vision carrier. Rĩu rĩ, nĩ wega kũhe andũ aku ũrĩa ũreciria kwagĩrĩire gũkorwo gwĩkwo atĩa, gũgĩkwo na ũrĩa magĩrĩire gũthiĩ, ũgagĩcoka ũgagĩcinwo kĩni. Andũ nĩ macinagwo kĩni? Ĩni nĩ macinwo? Ĩni, ndĩrauga itakĩrĩ kuo, no ndĩraheana ũrĩa gũthiaga. Wauga nĩ gũcinanagwo. Gũcinagwo kĩni. Of course ũgacokerio tũmaguta tondũ nĩ ũgĩũkĩrire tene. Rĩu maguta na gũcina kĩni nĩ kĩĩ kĩ bata? Githĩ ti gũcinwo kĩni? No ta njĩra atĩrĩ, ta president angĩkorwo ũmũthĩ amera karogira mũthiĩ mũhĩtũkie nyamũ wĩ thĩinĩ wa ta Kenya Kwanza kana kĩama gĩa KANU kana NAKI kana hĩndĩ ya Uhuru Jubilee rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ liberty ya kuga atĩ aca meciria makwa nĩ tofauti. Reka nguo na ũhano na kagua njehanaine nĩ mũĩ ũguo. Nyamũ ĩno yokĩte ya Uhuru rĩ, I was only the person na ndarĩ mwena wa Ruto mũno, but I voted yes. You can remember. Only me. Ona kanini kega ko nyuma ga tigano nĩ tuhanaga tukinyua cai tugitonya rĩ, ndũgĩtũikĩrie kũrĩa ndũgĩke atĩa, maugaga tigana ngũnjiri ũyũ rĩ nĩ wa Ruto ndangĩka atĩa. But I went and the president ngĩmwĩra, let me tell you, your excellency, we are supporting you. No ũreke consult andũ akwa tondũ nĩndaigua ndĩna tashwishi na nyamũ ĩrĩkũ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo ndathomete nyamũ ĩyo atĩ Naikuru tuongagĩrwo itĩ cigana cia MPs. Tondũ Jane Kĩhara kwanja peke yake rĩ, kwagĩrĩire MP acio atatũ ena 240 registered voters, ti population, registered voters kwagĩrĩire itĩ cigana. Na weka gwanja nĩ ũĩ ũhoro wa kũgayania itĩ rĩ, ti wa discussion, nĩ wa calculator kũringana na katiba ũrĩa ĩhana. Ona yo ũngĩhũra nĩ gũkuonia ũrĩa kwagĩrĩire kũgĩte atĩa, kwagĩrĩire kũgaĩtwo. But you see, I voted yes. Nĩwahũrirwo ndikwenda kwĩhũra nĩwahũrirwo thutha ũcio? Ndiahũrirwo tondũ nĩndoĩkaine no njugĩrĩrie maũndũ maingĩ, no nĩndekerio arama ĩrĩa tũranguĩte nginya ũmũthĩ. Nĩkĩo kĩratũma ũhũrwo gĩtĩ? Ĩni nĩndekerio arama Arama ĩyo ndĩrĩ yanyuma ng'ong'o na ũthiũ. Ruoro. Ruoro. Ngĩrũndwo ngĩcinĩrwo cuma na gũkũ guothe ĩkĩmenyekana mũndũ ũyũ nĩ mũndũ independent, nĩ mũndũ ũngiuga ũrĩa ekwenda na mũthamaki wothe angĩtondũ ndangĩenda. Na nĩkĩo ũiguaga 47 rules of leadership wambatio renga rũrigi. Na andũ arĩkũ? Matige kũu thĩ. Rĩu rĩ ndĩmwĩre ndĩ mũgĩkũyũ tondũ ndiĩkĩre application gũciarwo ndĩ mũgĩkũyũ. I want to support ũrĩa my brother auga haha. The solution. Ũhoro wa gũikaraga thĩ kũbanga na kũiguithania tũikie kura na tũkagayana itĩ, it will not help. Nĩ tũrekire ũguo itiratũteithia tondũ mũrĩ under kĩama kĩa mũndũ. Let me say this. Na ndĩrenda kwĩhũrĩra ndebe wekagua njauga haha no nĩ nĩ wa mbere ndahũrire yes nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa kĩrĩa tũgũteithĩka ngĩkĩrwo arama nginya ũmũthĩ. Nĩ niĩ ndĩraumire ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ wa UDA first person gũtarĩ kũroka ũndũ ũngĩ nĩ ndamiugire. No kũratuĩka wĩna kĩama gĩaku kĩrĩkũ ndĩna wĩha no wĩna tũngĩthiĩ tũrĩhe ũrĩa twathiaga ũguo rĩ kwĩta thwariga rĩ twathiaga na ngui ta 10 twaugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩkũ yumbuthũrire ĩyo no mwaka rĩake kũgũrũ gwa thutha nĩ rĩkũ yumbuthũrire nĩ rĩkũ ĩkaire mũno nĩ rĩkũ ĩnyitire tũgacoka twakiuga atĩrĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ gitũ rĩ twaihũra rĩ tumona ake no ndauma na ngui akeheo mara nĩ akeheo mara na rwambo na rwambo na ngĩ meragwo kĩanĩke rwaru no wĩna kĩama niĩ ndĩbangĩte niĩ no niĩ ndaugire no matũkona kagui ga kũhĩta niĩ ndaugire ũguo na ũmenye ũrĩa ũraigua mũthuri ũyũ akiuga haha rĩ kwĩ mbara yũkaga kũguna siasa ici mũgĩkũyũ arore wega na mwana Kenya arore wega tũrahũrwo nĩ tũkabira tũnini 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 twaigua one man one vote one shilling thĩna ũcio tũngĩũnina atĩa ũtongoria wa andũ aitũ a mĩtĩ-inĩ mangĩathana mategwĩtigĩra gũtetera mĩgũnda itũ na gũtetera maũndũ marĩa mangĩ mangĩteithĩka atĩa. The solution is this only one. Tũthiĩte South Africa mĩkĩrĩma tũkona kĩama gitũ na mũndũ witũ na mũndũ witũ o nĩ marũgamie o mũndũ o torĩa marũgamaga gũkũ ũngĩ nĩ marũgamie o mũndũ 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 nĩgetha mbara ĩno atĩ one man one vote one kĩrĩ watetera na wamĩgweta ta Gachagua ũkahũrwo. So the best thing gũtirĩ mĩario tũgwĩtĩkĩra ya kwaria tũtambĩte gũthurana nĩ tũgĩe na tũgui tũthiĩ tũkahĩte twarũnda thwariga rĩ nĩ tũbange kũgayana twa South Africa ekire nĩ tũgayane nĩgetha tũnine mũrimũ ũyũ atĩ tũnima atũhũra atĩ tũgaye mbeca na mũgũnda rĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ twarehe haha rĩu o mũndũ rĩ tũnine mwĩtĩo na maũndũ mau mothe tũnine na andũ aitũ magĩe na hinya wa rĩrĩ wa gũtetera andũ aitũ tondũ reka ngwĩre neither we can even be in the opposition no tũrũgamĩre mũgĩkũyũ na tũmũtetere haki yake. Koguo mũtirĩ na thĩna ona gũthiĩ opposition. No problem. We have no problem. No tũtigũthiĩ tondũ reka ngwĩre mũgĩkũyũ ũragahũrwo kura ici ciarĩ milioni 3 na kĩndũ na 800 ũguo rĩ na tũratariria ci kuma kĩrĩma-inĩ tũratara citũ ciaramu ciaramu na kũrĩa Kajiado na cia Rift Valley na cia Rift Valley nĩ milioni ici na mũgĩkũyũ athecwo na tũthecaga haha nĩgetha tũheane ũhoro rĩ nĩ mũthece economy yake nĩ mũnyite nĩ mũnyite arĩa ngwĩraga nĩ mũnyite mahiga nĩ mũnyite nĩ ũĩ tene arĩa ngwĩraga tene rĩ tene ũngĩkĩra ũguo rĩ tene rĩ rĩ andũ makomaga nyũmba na mbũri hamwe ũguo nĩguo makomaga kwanja ihe makomaga rĩu rĩ kwarĩ thenge thenge ciarĩ njaganu mũno tondũ no ĩrĩgambagamba na ĩ mĩtugo mĩũru mũno ĩkoya kagũrũ ũguo ĩgathugumĩra mũthuri na mũthuri nĩ ũkoma akome akomete ĩngĩamũthĩnia maita merĩ matatũ rĩ ngũbundithio yekagwo rĩ manyitaga rũthenge mũcuma mwerũ gacuma ndũkũrĩ gatagataka cindano gagekĩrwo mwaki-inĩ gakahĩa gakaya gakatunĩra biũ ĩkanyitwo nyamũ icio cierĩ igatũrwo gatagatĩ na kanyamũ kau ge kahiũ ndagathuguma rĩngĩ Ĩgathugumĩra athuri rĩngĩ. Rĩu reka ngwĩre, the best thing tũgĩtiriha we can do ũguo mũthuri ũyũ auga, na nĩyo vision yakwa niĩ, na ti kuga twanyitana na tũkorwo twĩna kĩama, ti kuga tũtingĩ support Ruto. Kũnyitana nĩ kũhũra andũ arĩa angĩ. No rĩu hau nĩho ũrahĩtia. Tondũ kũrerwo atĩ mwanyitana nĩ ũkabira. Kũnyita kĩ? Kaĩ rĩrĩa Angĩkorwo tũrarĩ kũnyitana rĩ nĩ ũkabira. Rĩrĩa tũrarĩ Gachagua mararĩ Bungoma rĩ, na nĩ ũrĩ waigua Gachagua akĩhũra Ruto? Ũrĩ waigua? Aca. Ndarĩ amũhũra. Ũũ nĩ ũhoro wĩkĩtwo incitement. Mathiĩ Bungoma rĩ, marĩkia cerehe rĩ, mauma rĩ, kũngĩtigwo andũ kabira makĩhunjĩrio na makĩrora megwĩka. We ndware uga gũtirĩ mũteti ũgũcoka gũthiĩ na kĩ? Na ndege. Na ndege. We nawe Kindiki rĩ, uga andũ menye ndũkwenda ũkabira na matiragweta nũ. Na Kindiki ndaratwĩra atĩrĩrĩ, ũkabira ũrauma kũ? Atuĩte akiuga ũkabira nĩ ũkũrĩra ũkabira kĩ ndarauga. Nĩwanyita? Tũkĩgayũkanio tũgĩkĩra acio nĩo kabira, magĩthondeka kabira matigwo Bungoma. Gachagua arĩkia gwĩka atĩa? Athire Ngogoyo na Nanyuki. Athire Ngogoyo. Tondũ reka ngwĩre atĩrĩrĩ, ona tũrĩ athuri na mũthuri ũyũ rĩ, tiga nĩ kũmũrĩkwo mũno rĩ, nĩ twendaga handũ tũgũthiĩ kũina mũgithi, tũkaruta pressure ici. Tũkaina mũgithi, tũgathiĩ culture, tũgathiĩ culture. Rĩu hau no wende mũno kũnyingĩrĩra hau. Na rĩu rĩ, niĩ ndikwenda kũhaica No nĩ gũkena ngenaga, Niĩ ndikwenda kũhaica ngenaga cukari na ũngĩkena. ihenya. Reka ngwĩre, ona ũngĩra mũthuri ta ũyũ, ũguo auga athiaga village. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthiĩ village rĩmwe, ũgaikara na athuri, na tũbaa tũu twathiĩ na andũ acio, mũkaria, Tũcai twana ũkaigua tundu, ũgathiĩ kwĩ Kũrĩa mũtumia, mandathi. ũgathiĩ kwĩ mũtumia. Rĩmwe ndathiĩ thiaga hingo ya Christmas. Rĩu hingo ya Christmas, Mũgĩkũyũ nĩguo ainaga karwĩmbo kamwe, na ndiũĩ kana nĩ ũkoĩ. Nĩ ũkoĩ karwĩmbo karĩa mũtumia ainaga? Nyinĩra. Hingo ya Christmas, ainaga karwĩmbo kamwe, kainagwo tene mũno. Ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ. Hĩndĩ ĩyo gakũkũ ke riko, hĩndĩ ĩyo nĩ cabaci areka atĩa? Arakanda. Nĩ cabaci Na arakanda. gatoro no karatherũka Na harĩa. gĩtoro no karatherũka atĩa? Na mũthuri nake na kũrĩa gĩthĩnja. Mũthuri nake na kũrĩa gĩka atĩa? Akauga mũtikamba mwĩkĩre ngaĩ ona nyama ici kamũira igĩke atĩ tuonage tũgakena ĩ tũgakĩrĩa ngaĩ. No ndathiaga ndatonya, ũgatonya kwa mũtumia ũcio mũthĩni. No kwĩna gacabaci na kauga nĩ ndoka. Nĩ heo karĩa mũrugĩte. Reka ngwĩre. Ngĩrĩkia raundi ĩmwe ũguo ĩ, ndakorwo na cabaci ihũrĩte ndoo. Atata. Cabaci ihũrĩte ndoo. Very generous. Na nyama ngũkũ. Reka tũkũne kũgũrũ gũkũ, reka tũkũne gĩkĩ, you know. Very generous. Our people. Koguo tũtige gwĩtwo ũkabira. Twauma hau rĩ, weta angĩcemania na kĩ? Na MC yake othe. Angĩcemania na MC yake othe. Ũcio ndwarĩ ũkabira. Ndwarĩ acemania na cumarĩ yake othe. Ũcio ndwarĩ ũkabira. Mombatha mararega kĩrĩa? Mĩgũka. Mĩgũka. Maracemania othe. Ũcio ti ũkabira. Na No mũthamaka ithuĩ- anga mũthamaka mararĩ na Kalonzo. Marĩ na Kalonzo, ona nĩ ahũrire thimũ. Anjĩra rĩu nĩ gũthũku, niĩ ndekire ndarutire wĩra mũnene, gũtirĩ handũ ndekire atĩ niĩ ndiũĩ tũgũteithania. Reka ngwĩre, cira wa mũũru ũcirwo ta wa mwega. Na haha andũ matige gwĩtĩkĩra gũtonyio mbaca atĩ arĩ ũkabira. Aca. Tũtigacoke harĩa ha Moi twatũmĩrirwo nĩ andũ amwe. Tũnine ngũkũ, tũnine finance, tũnine kũgũra mĩgũnda. Tiga athuri aitũ matũgũithirie mĩgũnda rĩ, tũngĩrĩha. Niĩ ũndũ ũmũthĩ ndauma haha rĩ, ndathi village, thiaga kũndũ mũgũnda wĩtagwo mũtukanio. Ngwatanĩro. Ngwatanĩro. Twambagĩrĩria na ciringi twendi. Twendi. Wa Nyororo, maitũ ambĩrĩrie na ciringi ikũmi. Akinya handũ, akĩngaĩra akĩndigĩra ciringi ikũmi. Na ũkĩrĩkia. Na niĩ ngĩenderea. Kamũndũ kau ndakinya handũ hana, ndĩraigua kĩmwana gakwa kĩa mbere kĩna mathĩna mana. Ndaigua nĩ ciringi twendi. Share yothe kũrĩkia rĩ, yokaga kĩndũ ta ciringi ngiri ĩmwe na magana merĩ. Watuĩka, wagĩa na twendi no ũkorwo na mũgũnda, ona ũkorwo matiakĩonire mĩgũnda. Kĩmwana gaka gĩkũrũ rĩ, ndatigirwo nĩ maitũ angaĩra rĩ, ngĩthiĩ ndĩrona kĩmwana gĩkĩ kĩna thĩna, nĩngwenda gwĩteithĩrĩria handũ hana, ndĩramũnengera kamũgũnda kau. Akendia milioni ici. Kuma ciringi kĩbaũ. Kuma ciringi kĩbaũ, milioni ici. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Haha haitũ haetagwo Kagoto rĩ, ũngĩhĩtũka ũguo wone handũ hairige hakuhĩ na borithi ndamakĩire hau rĩ. Ploti ĩyo na ti nginyu ĩka, nĩ 0.9. Ĩrendirio milioni 24. 24. Ĩrĩa ya Kĩmunya wa Kamana matũtigire. Mĩgũnda ĩyo mangĩragia andũ na ciringi ikũmi, ciringi twendi. Athuri acio marĩ na vision. Ũcoke ũrore vision ya Gĩkũyũ na ĩkĩrwo atĩ nĩ magũraga mĩgũnda mekaga atĩa rĩ, nĩ athuri acio marĩ na wisdom nene mũno atarĩ na gĩthomo, makĩgaya mũgũnda matigaga kĩwanja gĩa cukuru, magatiga gĩa kanitha, magatiga kĩa natharĩ, magatiga kĩa borithi, kĩa administration. Icio nĩcio itũteithĩtie today thĩna ũrĩa twĩ naguo. Ona ũkorwo gũthondeka tũkurubu tũngĩ rĩu rĩ, buying company ciathira rĩ, kũrĩ o tũmũndũ tũtũraga kũu tũkona ĩrĩa tũtuĩke atongoria, tũgakũranĩra kũu thĩinĩ. Kwanyu kwĩ mũgũnda wenda tuikare nawe twarie wĩ Mombasa, andũ a Mũrang'a mangũrire, na mũgũnda ũcio rĩ nĩ waikarirwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ndĩagerie kũũtindĩka compensation ĩno yũke, no rĩu problem twahetwo bilioni ici, bilioni ĩmwe ya Mombatha na ĩmwe ya gũkũ Rift Valley, no ciothe ciĩna ũrĩa wa kwerekecia kũrĩa kwenda ciĩke atĩa, kũrĩa kwenda ithiĩ. Ndĩrona. Let's stay together, let's stay united, let's respect each other. Ya kerĩ nĩ ndĩaria twĩ nja tũtarĩ haha inĩ ũguo. No tũkũgwĩta rĩngĩ. Ĩĩ, ndũmwĩre wega, atĩ yambagĩria kwa mwena ona karĩ kĩ na karĩ ona karĩ thongo harĩ ũndũ mũthuri ũyũ auga atĩ andũ kwĩna atongoria aya, kwĩna aya, kwĩna aya, kwĩna aya, no gũtirĩ hingo tũrĩthiĩ he mũndũ ta Kĩmani wa Icũng'wa arathiĩ gũtũcambia gwĩ kabira iria ingĩ, kabira iria ingĩ kũtũ incite atĩ tũrenda mbeca makĩria. You know that is a very bad incitement. Ena ndege agathiĩ kuga atĩ ithuĩ Gĩkũyũ tũrenda mbeca kũrĩ andũ arĩa angĩ. Jesu augire wambĩrĩrie kũhunjia kuma kĩ? Jerusalem. Jerusalem. Na tondũ nyona ũgĩthoma ibuku rĩ, ũthome ũguo na ndagũtiga na ciugo ici, ũhonokio waku ũtwaranage na ciĩko na ciaku. Ciĩko ciaku. Asanti, tukĩrĩkia. Prof, tũgĩtiriha kiugo kĩa mũico kĩa Kiugo kĩa mũthuri. mũico ngwĩciria o hau tũgũcoka tũkugĩte no tũkũrũgamĩra mbere tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria wa kĩrĩma, tũtige kwaria ũhoro wa andũ kĩũmbe, twarie ũhoro wa maũndũ marĩa maratũthumbũra, na nĩgetha andũ aitũ mambĩrĩrie kũiguo thauti yao nĩ ya maũndũ marĩa maratũthumbũra. Kerĩ, wethe mbathi ĩrĩa ĩthiaga kwanyu, wahaica mbathi ya kwene ndũgakoma ũnyotoke toro ũgĩthiĩ na mbathi ciene. Na mũico ũguo nĩ kuga atĩrĩ, tũkorwo na agenda itũ na tũkorwo na mbathi itũ, atongoria kana ũrĩa ũgatwarithia ngari ũgakorwo kĩbera-inĩ nĩ tũkamenya, nĩgetha twambĩrĩrie gũthondeka arĩa makũnyitĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ ũmũthĩ na rũciũ, tondũ tũtingĩhota gũthondeka succession plan mwĩ kĩama-inĩ kĩene, tondũ kĩ mũru ũrĩa kwene ndekaga atĩa. Asante. Nawe karwĩmbo kaugaga Asante. atĩrĩrĩ, mbathi cia gwitũ ithiaga tene, okorwo ndũkwenda kwaria reka nyinũke. Ĩni. Tũrĩkĩria hau njamba ya wĩra. Tumana mheshimiwa, by the way ũkoragwo ũrĩ CS? Niĩ ndahũrwo mũhũri njikaraga hau. No nĩ ũkoragwo wabici ingĩkorwo na gathĩna ka Niĩ mũgũnda ndiũĩ, niĩ ndikaraga wabici we ngono nga we ũĩ. Okay. Niĩ ndikaraga Etagwo rũthingo-inĩ. mheshimiwa Kĩmani wa Kũnjũ, nĩ mũrata witũ mũno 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 mũno. Nĩarĩtwĩra no ũyũ ũthiaga kwĩra andũ ciugo cia Gĩkũyũ tuonire president akiuga ũhoro wĩgiĩ Augire vocabulary ĩcenjie. Vocabulary atĩ nĩ tũramathĩnia mũno na vocabulary nĩ tũrĩaria icio o kahinda. Ningĩ tuma na Professor Peter Kagwanja tuge tũgũgũteithia nginya kĩrĩa wethaga ũkona. Ngona ngai nĩ mwĩhotorete. No tũrathiĩ nake kĩama kĩmwe nĩ tũkanominĩtana, tikwenda ona hũme kũhũra inegene. Aca, nĩ Tũrĩkĩrie hau. atũthondekere structure. Asante sana. Jakubu 4:17, Jakubu 4:17 arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga rĩ, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Na njeka kũherethu 7:12 akauga atĩrĩrĩ, ũũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio, no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ, atĩ ũũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo. Asante, asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Mwageithio nĩ Jose Mũisiraeli, e hamwe na ithuĩ mũno mũno mũno. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ. Nĩ njũĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa uge o waku nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura na timu itũ yothe handũ ya rũma, tũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩa kũhana thĩinĩ wa mĩena ya kũrĩa cikaro cia mbunge. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Amen. Amen.